Ngai witũ nĩ athũire ũru. Nĩguo. Na tũtikamuona tũrĩ naguo. Tũrĩ naguo. Nĩguo nĩguo. Ndoka kwaria ũhoro wa mehia matatũ. Okay. Ngai athũire. Mehia matatũ. Ĩĩ. Ũngĩenda kũhutia raibu ya Ngai. Ĩmwe ũrĩa mũndũ ahutagia thitima. Ehe. Raibu ya ũguo ĩgakũgũtha biũ na no ĩkũrage. Ũngĩenda gũkanyanga harĩa Ngai mũngĩũranwo nake biũ. Nĩ mehia matatũ. Okay. Na andũ arĩa othe manageria kũmeka mananinwo. Ũguo rĩrĩa tũgũka gũkũ mĩtambo-inĩ no tũkwenda gũkĩruta andũ ũhoro wa gũikara wega. Nĩguo. Na ũhoro wa maũndũ marĩa mũndũ abatiĩ kwĩmenyerera. Wa rĩhia rĩa mbere rĩ, rĩtagwo gwĩtũgĩria. Okay. Gwĩtũgĩria. Ĩĩ. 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 Rĩa kerĩ rĩ, rĩtagwo gũkana mehia. Okay. Kwĩrwo kũrega na rĩhia ta Hanania. Ĩĩ. Okay. Kũrega na rĩhia. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Rĩa gatatũ rĩ, rĩtagwo kũnyarara. Oh. Kana kũnyararithia maguta ma Ngai kana mũndũ wĩna maguta ma Ngai. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri na mũrata wakwa na subscriber wakwa. Karibu sana ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na matu ngũririkanagie mũrata wakwa angĩkorwo biũ biũ nĩ ũranjĩndorera na ndũ subscribe-ĩte, he tu subscription ĩyo ĩmwe tuma. Nĩ ngũkena mũno. Ngwĩraga ĩyo nĩyo njĩra ya ũngĩni support nayo na njĩra nene mũno mũno. Nĩ ndĩrenda tũkinyie subscribers 200,000 na tũtigĩtie o andũ 5,000. Please kindly tiga kwĩrorera platform ĩno na ndũ subscribe-ĩte. Ũgũkorwo ũkĩnyũnũha tondũ wa rĩrĩ. Imagine kwĩrorera video ya ithaa ũkahũthĩra bundles icio ciothe na ndũ subscribe-ĩte. Please ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũ subscribe tũkinyie 200, 300, 400, 500 tũthiĩ ũguo tũkũrĩte. Na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku, we follower wakwa, we mwĩroreri wakwa, nĩ ngwendete mũno makĩria. Ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkũririkania kana gũkũgwetera, ndĩna kaũndũ kega mũno. Ndĩna broti, ndĩnacio broti citarĩ nyingĩ, ndĩnacio. Ĩno nĩ project njerũ. Ndĩna project ndĩrarĩ nayo kuma gwa tayari ĩrĩa ndĩrakwendagĩria kwa Mũthũci. Rĩu ndĩna ĩngĩ njega mũno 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 mũno. Na project ĩno rĩ, he handũ twĩtaga Kithioko. Rĩu haha ndũgũkinya Kithioko, nĩ thutha wa Kithioko. Na hĩndĩ ĩrĩa ndendetie broti handũ hau rĩ, mũgũnda ũrĩa twendirie, by the way, ndĩronire one of guys arĩa twendeirie rĩ, araka petrol station hau. Eish, can you imagine? Na broti ici no andũ ndaringĩrĩirie haha. Rĩu he mũndũ ũrathire hau kũ-invest na petrol station. Na broti icio agũrĩte raithi tondũ ndendetie tene o like 3 years ago. Rĩu ũngĩthiĩ handũ hau wone ũrĩa hakũrĩte, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno. Rĩu hau thutha wa mũgũnda ũcio ndendetie rĩ, o thutha hanini, kĩndũ mita cigana ũna kuma rami-inĩ. Rami ĩrĩa twĩtaga Garissa, ĩno ya Garissa Highway. Barabara ĩno ya kuma Thika ũguo ũgathiĩ ũkĩrĩte nayo ũgathiĩ ũgakinya Matu ũgakinya Mwingi, ĩno ya Garissa Highway. Kuma barabara-inĩ ĩyo nĩ mita nini mũno ũkinye mũgũnda-inĩ. Na ndĩna broti nini mũno mũno mũno, handũ hega mũno, handũ hakĩtwo, ma neighbors me kũu, kila kitu iko huko. Thitima cirĩ o hau. Hau twĩna mũkawa twĩtaga Thatha Hills Hotel. Kithioko ĩ hau, a very big town Kithioko. Mũgũnda ũyũ ndĩrakwenderia ciringi 160,000, broti cia 50 by 100, broti ci hakuhĩ na rami. Ndĩciĩte commercial, reke ndĩciĩte commercial. Handũ ũngĩthiĩ na ũikare immediately, broti ci handũ hega mũno mũno mũno, 160 cash hamwe na title. Mũndũ ũkũgũra na installment nĩ 180. Wĩigĩre deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ici nĩ njũĩ ndigũtangatha rĩngĩ. Ici nĩ iria ndangathaga rita rĩu, ũgakora nĩ ciathira. He ingĩ ndĩratangathĩte Katutu o ta icio. Na andũ arĩa mwathire Katutu, angĩkorwo actually nĩ wagũrire broti cia Katutu iria ndagũtangathĩire commercial, rĩu ici cihana ta icio kana ici ciagĩre makĩria. Ũguo angĩkorwo nĩ wagũrĩte iria na no wende handũ hangĩ ta hau, igithia ona haha. Hũra namba ĩno ya thimũ na ihenya mũno, zero seven fifteen ninety nine ninety nine zero nine, zero seven one five nine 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 zero nine. Ici ĩyo nĩ namba ya wabici, ũngĩenda kũbuka, ũngĩenda kũrĩha. Na tiga kuga atĩ nĩ ũgweterera atĩ ũkarĩha nga rũciũ. Ici citigũikara mũrata wakwa. Nĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrakwĩra na harĩa ndĩragwĩtĩra. Ta tiga nĩ ũkuona na mbica iria ũgwĩkĩrĩrwo. Ũngĩkorwo wĩ kũnene, tũhũrĩre na namba ĩyo. Kana ona niĩ no ũhũrĩre na zero seven two four three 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 one three. Courtesy of Tayari Lands and Housing. Wabici ci harĩa Thika building twĩtaga Emco Plaza building, third floor, room 302. Yes, karibuni sana na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Reverend tũhunjagia nake gũkũ Na nĩ akoragwo ena morutani mega mũno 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 mũno. Na nĩ nyonaga andũ magĩ comment makauga Reverend ũcio nĩ okaga kaingĩ, nĩ ndarutĩka mũno, na agakĩhũrĩrwo tũthimũ ũguo nĩ ũndũ wa morutani marĩa ũkoragwo namo. Thank you mũno. Thank you. Na nĩ ũtũtete mũno gũkũ. Tina ũru. Kwĩ hĩndĩ ndĩrakorereirwo ndĩ kĩrĩma. Okay. Rĩrĩa njũkaga rĩngĩ Wednesday rĩ, kĩngora ndĩ kĩrĩma. Okay. Ĩ nĩwe ngĩũgĩkorwo matu. Ĩ ndarĩ matu. Nĩ ndaririkana. Ĩ. Twagakĩũranwo ũguo. Nĩguo. Ona rĩu no thĩnjo nene weruta kũrĩa uma. Ĩ ndakwĩra. Ngai akũrathime. Amen. Na ndĩ na thayũ. Na ndĩ mũmenyere nĩ Ngai. Nĩguo. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Ĩ nĩguo. Na no ndĩramwĩta mwathi. Ĩ. Na mũndongoria. Okay. Yes. Thank you, thank you. Rĩu rĩ. No ngeithi ngĩtũmĩtwo nĩ andũ aingĩ. Okay. He mũrasta wĩtagwo Selector Jemo. Ĩ na nĩ DJ. Rĩrĩa tũthikagĩrĩria. Selector Jemo. Yeah. Ndũgathake ũgĩthikĩrĩrio nĩ mũrasta. Wĩtagwo Selector Jemo. Nĩguo. He njamba ĩngĩ ĩ kũrĩa Zambia. Okay. Yanjirie ngũgeithie mũno. Ndĩna andũ me kũrĩa South Africa. Ndĩna andũ me USA manje. Kwanja he madamu mũrata wakwa mũno wĩtagwo nyina wa Nduta. Okay. Kana Susan Gacehe. Okay. Hĩndĩ wangora njikaire haha nja, no geithie Simon mũno. Icio kaba ngũnengere ũguo. Ũikare nacio. Na andũ angĩ aingĩ. Nĩguo. Tũtegwĩtinda tũkĩgweta nĩ ũndũ wa hihi mathaa. Nĩguo nĩguo. Yes. Karibu sana. Nĩ wega. Na ona no ngĩhũragĩrwo thimũ na ngacokerio ngatho mũno mũno mũno. Nĩ gũkũhost gũkũ. Asante. Na ũkĩonete ndũgathake na mũndũ ũraikara thĩ agakwĩrorera na akoya ikinya rĩa kũhũra thimũ. Nĩ gĩtĩo kĩnene. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Na kwenda Ngai mũno. Ĩni. Ũguo nani nĩ ngenaga mũno rĩrĩa woka gũkũ. Nĩguo. Na ngamenya atĩ andũ aya no makũrutĩka kaũndũ. Thank you. Rĩu na ithuĩ nĩ tũkenaga. Nĩguo. Tondũ no ngwĩroragĩra. Okay. No ngwĩroragĩra. Na kaũndũ karĩa kangenagia mũno gaku rĩ. Nĩguo. Nĩ ũrĩa ũtwarithagia show. Okay. Atĩ ona mũndũ akorwo kana maũndũ ũraigua mau angatimo. Ndũrekagĩrĩria nĩ ũragia ciũria. Kaũndũ kau nĩ gakenagia athikĩrĩria. Thank you mũno. Tondũ ona rĩmwe rĩngĩtuĩkaga mũthikĩrĩria. Nĩ ũkĩigue kĩũndũ kĩgeni ũrigwo atĩrĩrĩ. Ũkenda kũmenya nĩ atĩa. Nĩguo nĩguo. Nĩgetha andũ arĩa maragĩtũthikĩrĩria magakinywo nĩ ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai. Very true. Ũmũthĩ rĩ. Ndoka kwĩra mũthikĩrĩria witũ atĩ Ngai witũ nĩ athũire ũru o wothe. Nĩguo. Na tũtikamuona tũrĩ naguo. Very true. Nĩkĩo thaburi ya 34 karaini ga 34. Yugaga wĩthemage ũru-inĩ na wĩkage wega. Wecaragia thayũ na ũthingatage. Nĩguo. Tondũ Ngai ndendete mũndũ wĩ ũru. Mũndũ ũgwĩtwo Stefano ibuku rĩa Atũmwo riugaga ahũrirwo na mahiga. Na akĩigua ruo. Nĩ mũno. Na rĩu agĩkua ona igũrũ rĩhingũkĩte. Rĩrĩa amenyire kũrĩa arathiĩ nĩ kwa Ngai. Pole. Rĩrĩa amenyire kũrĩa arathiĩ nĩ kwa Ngai. Na kũrĩa gũtitonyaga ũru, augire moherwo. Can you imagine? Tondũ Ngai nĩ athũire ũru o wothe na tũtikamuona tũrĩ naguo. Nĩguo. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Stefano akĩmenya ndatinda ngĩruma aya ngĩrakaraga rĩ, ũcio nĩ ũru na ndikona Ngai. Nĩguo. Akiuga moherwo. Ũkĩenda kwĩra mũthikĩrĩria ũguo atĩ Ngai witũ nĩ athũire ũru. Nĩguo. Na tũtikamuona tũrĩ naguo. Tũrĩ naguo. Nĩguo nĩguo. Ndoka kwaria ũhoro wa mehia matatũ. Okay. Ngai athũire. Mehia matatũ. Na Ngai angĩkuona na mehia mau matatũ nĩ mũrĩkanagia. Okay. Kana nĩ agũthurĩte, kana nĩ akwendete, kana wĩ ndungata, kana wĩ ũ. Akũnyita na mehia mau matatũ. Nĩguo. Ngai arĩkanagia nawe. Ũngĩenda kũhutia raibu ya Ngai, ĩmwe ũrĩa mũndũ ahutagia thitima. Raibu ya ũguo ĩgakũgũtha biũ na no ĩkũrage. Ũngĩenda gũkanyanga harĩa Ngai mũngĩũranwo nake biũ, nĩ mehia matatũ. Okay. Na andũ arĩa othe manageria kũmeka, mananinwo. Ũguo rĩrĩa tũgũka gũkũ mĩtambo-inĩ, no tũkwenda gũkĩruta andũ ũhoro wa gũikara wega. Nĩguo. Na ũhoro wa maũndũ marĩa mũndũ abatiĩ kwĩmenyerera. Nĩguo. Nĩgetha ndakananyitwo namo nĩ Ngai. Wa rĩhia rĩa mbere rĩ, rĩtagwo gwĩtũgĩria. Okay. Gwĩtũgĩria. Rĩa kerĩ rĩ, rĩtagwo gũkana mehia. Okay. Kwĩragwo kũrega na rĩhia ta Hanania. Okay. Kũrega na rĩhia. Okay. Rĩa gatatũ rĩ rĩtagwo kũnyarara. Kana kũnyararithia maguta ma Ngai kana mũndũ wĩna maguta ma Ngai. Okay. Kũnyarara kana kũnyararithia. Nĩguo. Maguta ma Ngai. Nĩguo. Mehia mau nĩ matatũ marĩa Ngai angĩkuona namo. Mwachane kabisa. Nĩguo. Rĩa mbere tauga nĩ gwĩtũgĩria. Gwĩtũgĩria. Na rĩu hau ndiũĩ nĩ atĩa tondũ andũ aingĩ nĩ metũgagĩria mũno. Mũndũ arathimwo nĩ Ngai hanini tu. Akeyamba. Nginya akũteithia. Tiga nĩ niĩ mũndũ ũyũ ũkoretwo. Nĩ niĩ ũyũ ndanyitire guoko. Ũgagĩtũgĩria mũno. Nĩguo. Kũrĩa gwitũ Mũrang'a he mũini wainĩte akiuga atĩrĩrĩ. Ndũtige kwĩyamba, ndũtige kwĩyamba, weta maburi ona gũtarĩ mbura. Ũcio nĩ jirani kũrĩa gwitũ. Itũra ritũ na rĩao nĩ rĩrigainie. Ũhoro wa kwĩyamba na gwĩtũgĩria. Kinya kwĩ njamba cietũgĩririe, igĩtĩa tondũ nĩ ciagĩa icoka, ikĩiga moko ũkinya rĩu. Akũra ikaraga ũguo igeka gathuri karĩa kena mahũha njegeke. No nĩ mũtugo kemenyeririe, ke mwanake. To kũrĩ andũ metũgĩririe mũno. Nĩguo. Na Ngai nĩ athũire. Tũgĩkũma mwĩtũgĩrio na maandĩko. Tũgũthoma maandĩko ma Ngai me thĩinĩ wa Samueli. Samueli. Wa mbere 13 raini ya 8 kinya 14. Na kinya kĩrĩa kĩarutĩte Caitani igũrũ no mwĩtũgĩrio. No mwĩtũgĩrio. Ndatharĩtie. Ona Nebukadneza na ithe ndarĩithio nyeki no kĩrĩa. No mwĩtũgĩrio. Ndĩrakwĩra Caitani ndatharĩtie igũrũ. Ti gũtharia tharĩtie. Ndarĩ mũndũ ndatharĩtie. Ndakwĩra. Na makĩhĩtania na Ngai. Makĩhĩtania na Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtũgĩria. Na ndahoete mũhianano. To hĩndĩ ĩyo kinya mĩhianano gũtiarĩ. We nĩwe warĩ mũhianano. Nĩwe ũngĩarĩ. Ona ndatuĩkĩte. Ndatuĩkĩte mũhianano. Ũguo rĩ. Ũguo Caitani gĩtũmi kĩigatũ igũrũ rĩ. Nĩ mwĩtũgĩrio. Nĩguo. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mathagu make marĩ thauti njega mũno. Nĩguo. Mbere ya mwathani. Amekaga ũguo akaina mũinĩre mwega mũno. Nĩguo. Na nĩkĩo ithuĩ tũinaga tũbatiĩ kwĩmenyerera mũno. Tondũ kĩheo kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩarĩ na Caitani. Nĩguo. Na ndũrĩ wona atĩ mũndũ ũreka ũrĩa wekaga na nĩ areka wega. Nĩ no ũkorwo wĩna ũru mũno na rĩu aini makoragwo hatĩka-inĩ. Tondũ ũrĩa warĩ mũtũrio. Nĩguo. Mwene kĩheo. Ũrĩa warĩ ũrĩa wainaga wega biũ. Ndagũkĩrwo nĩ ithe wa kĩroho wa etagwo Lucifer. Lucifer. Etũgĩria kĩharũkio gũkũ thĩ. Maandĩko maugaga Mikaeli arorire ũguo akiuga woi ĩia wakwa. Kai arĩa methĩ methĩna-inĩ. Na kĩrĩa gĩatũma Caitani aingatwo igũrũ rĩ nĩ gwĩtũgĩria. Nĩguo. Rĩu Samueli wa mbere rĩ ĩraria ũhoro wa Saũlũ. Nĩguo. Saũlũ ũthamaki wake gũthira rĩ ndahoete mũhianano. Nĩguo. No gwĩtũgĩria. Andũ aingĩ Saimo mwĩtũgĩrio nĩguo magiaga. Iyo no ko nĩ mũtumia agĩa tũbia hanini kwĩ mũthuri. Agetũgĩria kinya makaremanwo. Nĩguo. Ũkona ahinyĩrĩria mũthuri kinya mũthuri ũcio aga kĩene biũ. Nĩguo. Okorwo nĩ mũthuri nake Ngai ahe mbia. Ũkona nĩ etũgĩria na mwĩtũgĩrie wĩho. Kinya mũtumia ũkona nĩ anjia kuona ta hatarĩ hega. Ũkona kinya kwĩ atumia mahoyaga Ngai mũthuri ndagakĩgĩe mbia mũno. Ndakwĩra. Ona na kũu gwitũ gĩcagi rĩ mũtumia njiguaga atĩ nĩ ehingaga kũrĩa na kũnyua. Uga ndĩrahinga mĩberethi yothe ya mbeca. Tondũ mũthuri ũyũ rĩrĩa akĩheo rĩ hihi nĩ ekũmbana mũno. Na nĩ ahingĩkire. Mũtumia angĩkwĩra ũguo nĩ gũkũroga. Ahingĩkire. Mũthuri ũcio rĩrĩa amuonire aumĩte nduka ekĩrĩte mandathi mũhuko. Na nĩ mũndũ warĩ mbia mũno. Ona kwĩ ũngĩ manegenania na mũka rũcinĩ. Manegenania na mũka rũcinĩ. Erwo thiĩ no tinde na ndirũ. Atindaga ũguo nduthi ikĩmũhĩtia. Ngari no irenda kũgũtha. Aingĩra kĩrabu kũnyua. Akerwo rĩera ararora arĩa angĩ ũru rũhĩga. Akaigua cuba yahiũkĩra haha. Agĩthiĩ kũina atĩ na nĩ gũkenerera agatũgũgĩra cuba cia njohi ere. Agaita. Itekere agakĩa kahaco. Mũthuri ũcio akaina. Aitĩte njohi ya 10,000. Ũkaigua ahingĩirwo harĩa ha endia. Nĩho akombera mbia. Na rĩrĩa oka akahũrwo ngoto. Akawana ũcio. Atarauma akareherwo macuka ma rũnjingi ahũre. Akawana ũcio akona guo agĩcagi. Njũthũrima. Ĩna ndirũ. Nĩ ndirũ. Agĩthiĩ agakora ngĩti ya broti nĩ hingirwo. Tondũ rĩrĩ etũgĩririe mũkara akarera Ngai baba hũrĩra ũyũ. Na anga mahoya macio nĩ makoragwo me moru. Ĩni. Rĩu ũhoro wa mwĩtũgĩrio rĩ, wanyitire mũthamaki ũgwĩtwo Saũlũ. Nĩguo. Ũthamaki wake ũgĩthira. Na onko kwĩ mũndũ wathurĩtwo nĩ Ngai nĩ Saũlũ. Nĩguo. Tondũ Samueli nĩ gũtũmwo atũmirwo. Nake Ngai nĩ atũmĩte Saũlũ ndigiri cia ithe ciũre. Ũguo erĩ ethero-inĩ. Ngai agĩtũma Samueli. Nĩguo. Akĩmwa mwanake ũyũ mũgũcemania nake to gũtuĩkaga Saũlũ arĩ njana thaka mũno. Atĩ mwanake ũyũ mũgũcemania nake. Ũmũitĩrĩrie maguta. Nĩguo. Tondũ ũcio nĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Ndĩna kĩũria ngũkũria Simon. Nĩguo. Nũ wamũtũmanĩra? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai mwenyewe. Nũ wathura Saũlũ? Nĩ Ngai. Nĩ kura cigana ciaikio nĩgetha Saũlũ athurwo? Gũtirĩ. Nĩ kura ĩmwe. Ya Ngai. Ya Ngai. Ũguo mũndũ ũyũ wahagũrirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio. Athurĩtwo nĩ kura ya Ngai. Ĩĩ. Nĩwe ndĩrenda tũthome ũhoro wake. Nĩguo. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Rĩrĩa atuĩkire mũthamaki, onake ndahoire mũhianano. Kĩrĩa ekire no gwĩtũgĩria. Nĩguo. Isiraeli mathiaga mbara. Na thũ ikĩmakuhĩrĩria mũno na athuri makĩanjia kwĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, we Saũlũ mũthamaki, nduĩte Samueli arute igongona tũthiĩ mbara. To matingĩathire mbara matarutĩire Jehova Ngai magongona nĩgetha makahotane. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ rĩ agĩthing'ĩrĩrio nĩ athuri. Akĩrwo mũndũ ũyũ nĩ twamwetera mũno na ndaroka. Agĩetera mũthenya wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano. Makĩra mũndũ ũgwĩtwo Samueli Saũlũ atĩrĩrĩ, athuri a Isiraeli acio mathiaga mbara-inĩ makuĩte ũta. Rĩu we tondũ nĩ tuona nĩ ũratũgia, ithuĩ nĩ tũgũkweherera, ithuĩ njamba nĩ tũgũkweherera, tũgĩtige mũhũrwo nĩ ita rĩrĩ mbere ritũ. Nĩguo. Saũlũ rĩ akerwo nĩ athuri atĩrĩrĩ, to mbũri cia magongona ci haha rĩ, kahiũ nĩko gaka rĩ, mwaki mahiga nyũmũ maya na mwaki nĩguo ũyũ rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria ũrute igongona? Nĩguo. No nawe ĩna maguta. Saũlũ akĩriganĩrwo atĩ maguta marĩa aitĩrĩirio ti mothamaki, ti mothĩnjĩri, nĩ mothamaki. Andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo. Ũgeka kĩũndũ ũtekũririkana ũrĩa ũreka. Nĩguo. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩonithio nĩ andũ, onake no arute igongona. Nĩguo. Andũ nĩ mathing'agĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ sawa, ũrĩa wĩ kuo, ũgetũgĩria. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ agĩkiuga angĩkorwo nĩguo mwauga, na Samueli nĩ tũmwetereire thikũ 6 na ndarĩ oka, rehei mbũri icio. O hĩndĩ ang'ea cirarutwo rũa. Ũyũ Samueli. Nĩguo. E haraihu. Saũlũ nĩkĩ weka? We nĩkĩ? Saũlũ akiuga nĩ kuona tuonire waikara. Akĩrwo nĩ Samueli nĩ weka ũndũ wa ũkĩgu, na ũthamaki waku nĩ ũngĩatũra. No nĩ ũndũ ũguo wetũgĩria, waruta igongona ũtarĩ mũkinyu wa kũrĩruta, ũthamaki waku nĩ wathira. Na rĩu kwanjia ndagĩka ĩno Jehova nĩ eyonera mũthamaki ũngĩ. Ũguo hau hau Samueli rĩ nĩaiguire thauti ya mwĩra atĩ rĩu no kwa Jesii. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndĩrenda ũthome rĩu. Ĩĩ. Samueli wa mbere 13 verse number 8 to 14. Nake agĩgĩikara kuo mĩthenya 7 o ta ũrĩa ihinda rĩrĩa Samueli aatuĩte rĩatariĩ. No rĩrĩ, Samueli ndaigana gũkinya kũu Giligali. Nao andũ magĩkĩharagania makiuma harĩ we. Nake Saũlũ agĩkiuga atĩrĩ, ndehera indo cia ihaki rĩa njino haha, o na cia magongona ma ũiguano. Nake agĩkĩruta ihaki rĩu rĩa njino. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ o kahinda karĩa akorirwo arĩkia kũruta ihaki rĩu rĩa njino rĩ, atĩrĩrĩ, Samueli agĩgĩkinya ho. Nake Saũlũ agĩgĩthiĩ kũmũtũnga amũgeithie. Nake Samueli akiuga atĩrĩ, hĩ, nĩ atĩa wagĩka rĩu? Saũlũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kuona nyonire atĩ andũ mekũharagania moima harĩ niĩ. Mekũharagana mauma harĩ niĩ. Andũ makũharagania moima harĩ niĩ. Nawe waga gũka ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo. Nao Afilisti nĩmacokanĩrĩirie o kũu Mikimashi. Tondũ ũcio ndoiga atĩrĩ, rĩu Afilisti nĩmegũikũrũka moke mangore gũkũ Giligali. Na ndirĩ ndĩrathaitha Jehova nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmire ndĩrigĩrĩrie gwĩka ũndũ ũcio ndaruta ihaki rĩa njino. Nake Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, nĩweka ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Ndũnamenyerera rĩathani rĩa Jehova Ngai waku rĩrĩa agwathire. Nĩ ũndũ rĩu Jehova nĩangĩahanda ũthamaki waku thĩinĩ wa Isiraeli ũtũũre tene na tene. No rĩrĩ, rĩu ũthamaki waku ndũngĩtũũra. Jehova nĩacarĩirie mũndũ ũrĩa mũngĩiguana nake. Mangĩiguana nake. Jehova nĩacarĩirie mũndũ ũrĩa mangĩiguana nake, na Jehova nĩamũtuĩte mũnene wa gwatha andũ ake. Nĩ ũndũ we ndũnamenyerera maũndũ marĩa Jehova agwathĩte. Mũthuri ũcio ndarĩ mehia mangĩekĩte. Nĩ gwĩtũgĩria. Nĩguo. Etũgĩria resort rĩ, nĩ ũthamaki gũthira. Tondũ aigua ona nĩ andũ mamwehereire. Ona rĩu nĩmegũkĩehera othe na Afilisti me mwena ũrĩa mekũhũra. Akiuga rĩu kĩreke ngĩrute. Nĩ ũndũ wa hau etũgĩririe rĩ, agĩũka akĩrwo nĩ Samueli, na we ũthamaki waku nĩ ũngĩatũũra. No nĩ ũndũ wa ũguo wetũgĩria, nĩ wanina. Ũthamaki waku nĩ wathira. Ũguo ndoka kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩ mwĩtũgĩrio rĩ, resort ya gwĩtũgĩria rĩ, is equals gũthira. Nĩguo. Ngai ahe mũndũ mbia etũgĩrie is equals gũthira. Gũthĩna na gũthira. Ũngĩheo ngumo nĩ Ngai wĩtũgĩrie is equals gũthira. Nĩguo. Tondũ thĩna wa andũ aingĩ rĩ, ti kũgĩa ngumo. Nĩguo. Nĩ wagĩa ngumo ũgeka atĩa? Nĩguo. Ũkamĩhũthĩra atĩa? Ũkamĩhũthĩra na njĩra ĩrĩkũ? Thĩna wa andũ aingĩ ti mbia. Nĩguo. Aca. Andũ nĩo matamenyaga. Ũngĩũria mũndũ thĩna waku nĩkĩ ugaga nĩ mbia. No ndoka kuga thĩna wa mũndũ ti mbia. Nĩ ũrĩa ũgacihũthĩra. Thĩna wa mũndũ rĩ, nĩ agĩa mbia. Agacihũthĩra atĩa? Mwagĩte mbia nĩkĩ? Agĩa agaciĩka atĩa? Na nĩ kũrĩ njana ciĩ mwĩyambarario. Andũ aingĩ ona ti gũtharia mathũire. Ti gũthinga. Ti gũthinga. Nĩ mbia cia rumu atangĩona. Ti gũthinga. Ti gũthinga. Angĩhĩtia kaingĩre 5,000 ũguo. Ui, ambia mĩhau cia mwera. Ona nĩ harĩ gatirũ. Nĩ thimũ hau hau. Njigĩra namba hau rĩu hau. Njĩra aketa mũhiki akamĩa hau cia mwera. Kũrĩa o mĩera. Kamĩa ci cia mwera. Cia gũikũrũkia gacohi. Na ngiri ya Uber ya mũhiki. Ya mũhiki ya Uber. Na 5 ma mũka. Nĩguo. Oi. Rĩu rĩ Ngai agakĩona atĩrĩrĩ, thĩna wa mũndũ ti mbia, thĩna wa mũndũ nĩ ndamũhe rĩ, egũikarania atĩa nacio? Nĩguo. Andũ aingĩ ona Ngai no amahe ngari, no akũhe rĩ, akona nĩ gũkũraga. Nĩ Nĩ ũkũgia andũ mũno. Nĩ ũkũgia andũ, ũgũtũra ũkuaga atumia nĩ ũtukũ. Ima. Ĩ. Ũkĩmethaga. Ũkĩmethaga. Atĩ ũgathiaga nginya kũrĩa ikara ndĩ haha nja. Ndĩ haha ũguo. Ngai akona handũ ha gũgũthũkie rĩ. Nĩguo. Reke ũikare ũguo. Nĩma. Andũ angĩ ona maheo manyũmba makomborithagie nĩ Ngai. Ona mĩgũnda na mawĩra mega. No Ngai akona atĩrĩrĩ, angĩkorwo akwĩhokeire mũtumia na ciana nĩguo cikũmaga rĩ, angĩkwĩhokera kambuni nĩ ũkũraga andũ. Akĩona we hurũka ũguo. Tondũ Ngai nĩ athũire mũndũ wothe wĩtũgagĩria. Tuona mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, ndekũhoete mũhianano na ndegũtharĩtie. Kĩrĩa eka no gwĩtũgĩria, ũthamaki wathira. Ũguo Ngai nĩ athũire mũndũ wothe wĩtũgagĩria. Nĩguo. Ũndũ ũngĩ Ngai athũire nĩ mũndũ ũkanaga mehia. Nĩguo. Kũrĩ andũ akani mehia mũno. Na nĩ ekĩte ũndũ ũcio. Gũkana. Ĩĩ ona ũkona atĩrĩ, ũngiugire sorry ũhoro ũthire. Ĩĩ nĩ ma. Ĩni. Kwanza ndiũkana ona nĩ wahĩtĩrio nĩ mũndũ ma. Mũgakorwo mwĩna ka argument. Ndangĩtĩkĩra gũkana handũ uge sorry ũ. Ĩĩ ũhoro ũthire. Ona mũciĩ. Ĩĩ. Kũrĩ ũndũ onawe ũngĩka wĩ mũthuri wone mũtumia ma nĩ akũnyita biũ. Kana ũmwĩre atĩrĩ maũndũ mau ndekera ndũkamona rĩngĩ. No ũhoro ũthire. No kwĩ momaga atĩ mũhĩrĩga wao nĩ ihĩndĩ rĩmwe, atĩ kuma cũcũ wao nĩ ihĩndĩ. Cũcũ wa mũkio ũmwe. Na matiũĩ kuga sorry. Tugaga nĩ sorry, na gwitũ twĩ ciũmbani by nature. By nature no ikarage ũyũ ũguo. Ũguo niĩ kũngora na mũhiki ũngĩ. Ti thĩna. Nĩ mũndũ wakorwo ndangiuga sorry. Nĩguo. Agakana, yani we ndangĩtĩkĩra rĩhia nĩ rĩake. Nginya cũcũ no ihĩndĩ rĩmwe. Kwĩ ciana Ciana cia ihĩndĩ rĩmwe ciatigĩrĩtwo. Iyo yarĩ kwĩ cũcũ no ihĩndĩ rĩmwe. Wakĩmenya ĩko bamĩrĩ yao kuma cũcũ wao. Twĩ thukuru twĩ primary, he kanda yetigĩrĩtwo Ngai mamenye ko ya ihĩndĩ rĩmwe. Rĩu ĩno ĩkwĩra we yo kinya cũcũ wao. Ũkĩthaka nayo. Arĩ wa ihĩndĩ rĩmwe. Ũkĩthaka na andũ acio. Ũguo ndĩũĩ gũtherenda. Andũ arĩa makana maregaga na mehia. Nĩguo. Magakana mehia. Ngai nĩ amathũire. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Anania rĩ, akĩrĩ we werutĩra. Auga atĩ kũringana na ũrĩa ona atũmwo maragĩthumbũka rĩ, nĩ ekũruta mũgũnda endia mane. Ĩĩ nĩ ma. Na ti mũndũ wamwĩrĩte. Nĩwe. Merana na mũka. Ithuĩ nĩ twendie kũringana na ũrĩa Petero maragiĩka rĩ. Nĩ twendie. Twendie mũgũnda tũmane. Tũtware indo ici. Nĩguo. Na rĩrĩa Petero atwarĩirwo rĩ, ngwĩciria njana ĩyo nĩ yakĩmonetie kinya nĩ mũgũnda ũrĩa ĩrakĩenda kwendia. Na ĩkamenya value. Ĩĩ Petero agĩkĩma no ici nĩ ici ka harĩ ingĩ. Njamba ĩno ĩngĩerie Petero atĩrĩrĩ, nĩ hauma ingĩ no tuona atĩrĩrĩ tũrehe ici. Nĩguo. Matingĩakuire. Nĩguo. No agĩkana mehia. Akiuga no ici. Akĩũrio nĩ ma. Ĩĩ agũire agĩkua. Nĩguo. Anake arĩa marĩ hau makĩoya magĩthiĩ makĩmũthika. Ĩĩ nĩ ma. Ona atahorete biũ. Aoirwo hau hau. Nĩguo. Mũka nake agĩũka Safira. Akĩũrio mũka wa Anania, mbeca ici mwarehe rĩ, no cio. Koraugire ĩhĩ, nĩ tuma na mabata mangĩ, no tauga ona Ngai no tũkũmuonera gĩcunjĩ. Nĩguo. Andũ acio nĩ mangĩtũire. Nake mũtumia agĩkana mehia, akĩregana rĩhia. Orio no ici akiuga ĩĩ no ici, nake akĩgwa. Anake arĩa makiuma gũthika Anania merirwo kururia ikinya ũyũ. Tondũ Ngai nĩ athũire mũndũ wothe ũkanaga mehia. Mũndũ anyitwo na rĩhia nĩ ahere. Nĩguo. Ĩĩ, ũhere na ũkiuge ndũgacokera. Ndũgacokera nĩ ũguo. Ona nĩ ngenagio nĩ njana iria ciananyitwo wogomu-inĩ nĩ atumia ao. Ĩĩ. Yanyitwo kĩa biũ na mũkanda na mũka ũmenye ũrĩa kũnyita biũ ũrakũnyita nĩ ũyũ. Ndũngĩkana. Wakana mũtingĩ agakwĩra nĩ tũgĩtigane. Njana ĩkĩgwa thĩ. Ĩkiuga reke ngwĩre ma, niĩ nĩ Caitani. Ĩĩ, ti niĩ. Na ũhoro ũyũ nyonaga naguo rĩtwa rĩrĩ Kamau. Na no kwendwo ũrĩhoyagĩre mũno. Rĩu mokire harĩ ni. No ndarora njana ũguo ngona no mũcenji ũrenda gũtũria mũciĩ. Nĩaigĩrĩra rĩtwa. Ngona no mũcenjie. Ũrenda gũtũria mũciĩ. Ũrenda gũtũria mũciĩ. Nĩguo. Twakĩaria ngĩkĩra mũtumia akiuma hau nja ngĩra njamba atĩrĩrĩ, we ũgĩtige ũrimũ. Nĩgetha mũciĩ waku ũtũre. Makĩinũka marĩ akenu. Ĩĩ nĩguo. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ maregaga na rĩhia. Yo no ũnyite mũndũ ũguo ũnyite nĩma. Ũnyite mũndũ mbia ũkũigĩte hau nĩoya. Na wĩna ma nĩ waku wa wĩra. Nĩ wĩna ma nĩoya. Acoke akane. Ĩĩ na wĩna ma. Niĩ ũcio ndingĩmuohera. Rĩu rĩ angiuga ca rĩ, angiuga nĩ sorry rĩ, no ũmuohere. Ona no kũmuohera. No angĩkana. Angĩkana rĩ, atĩ ĩĩ ti Ngai nĩ athũire andũ arĩa makanaga. Nĩho ngwendaga kuga. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo to tauga wa mbere Ngai nĩ athũire andũ arĩa metũgagĩria na twaheana ngerekano ya Saũlũ. Rĩu tuoka he mũndũ ũgwĩtwo Anania. Anania. Akana mehia. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Adamu aigua mũgũnda wa Edeni egandũrage kũu na apples, matuya, nĩ matuya nga gũkũ wanja nĩmathirire. Mathirire. Arĩaga kinya matuya. Ciothe. Ma apple. Ndare. Nĩguo. Nathi. Nathi, nĩ nathi onacio nĩciagire mũno. Matunda mangĩ metagwo mĩnjũri. Ĩyo nĩ icio ciothe. Njamba ĩyo egandũraga kũu na indo ciothe njega. Nĩguo. No rĩrĩa mũka aheirwo itunda rĩa makanĩtio, akĩrĩa akĩhe Adamu akĩrĩa. Adamu maandĩko thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ithatũ ta Genesis 3 23 na 24. Adamu rĩ oririo nĩ Ngai atĩrĩ, Adamu kawĩkũ? Ĩkiuga nĩ ĩhithire ĩ, tondũ nĩ menyire ĩ njaga. Akĩũrio nĩ Ngai kaĩ ũrĩire mũtĩ ũrĩa ndaũkanirie? Angĩaugire ĩĩ nĩ ndĩire sorry mũno ĩ, tondũ rĩu ndeheirwo haha nĩ mũtumia na ndarĩa ĩ, no nĩ ngũhĩtĩirie Ngai. Nĩ angĩoheirwo. Nĩguo augire ca, niĩ tini mũtumia ũrandeheire. Ngai agĩkĩona mũndũ ũyũ arakana rĩhia na ena ũrũme. Nĩ mũndũ ũrakana rĩhia ena ũrũme, no akũrakarie mũno. Mũno mũno mũno. Na maka Ngai airigire mũgũnda ũcio na hiũ ciarĩrĩmbũkaga ta mwaki. Nĩguo. Nĩ ta mũgũnda ũigwo na thitima. Ĩĩ. Ũndũ ũtakaingĩra mũndũ kũu. Ta thoma tũigue. Tondũ ũcio rĩ, Jehova Ngai akĩmũingata mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni akarĩmage tĩĩri-inĩ kũrĩa hau rũgongo 22. 22. Nake Jehova Ngai akiuga ũũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩatuĩkĩte o ta ithuĩ wa kũmenyaga wega na njamba batĩ. Onake hau ndĩhatarĩrie ĩ. Thoma 23 na 24 hau nĩngũtarĩria rũgongo tũtigagĩikare mũno. Tondũ ũcio rĩ, Jehova Ngai akĩmũingata mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni akarĩmage tĩĩri-inĩ kũrĩa arutirwo. Agĩkĩrutũrũra mũndũ ũcio, ningĩ agĩcoka akĩiga akerubi mũgũnda ũcio wa Edeni mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra, ona rũhiũ rwa rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki rweyerekagĩria na mbarĩ ciothe, nĩguo njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ wa muoyo ĩikaragio ndĩkagerwo. Waigua? Na amenye Ngai nĩ athũire mũndũ ũgũkana mehia ĩ. Nĩguo. Thĩ ĩno ndĩarĩ andũ angĩ. Ĩ na Ngai rĩ ndathiaga hathara. Ũmũgoce wage kũmũgoca. Ngai ndathiaga hathara. Ĩ nĩguo. Ĩ. Na Ngai ndanyihanyihagĩrwo. Ĩ nĩguo. Ombĩte o Adamu na Hawa. Na rĩrĩa onire Adamu nĩenda kũmũkararia, akĩmũingata atarĩ na tha. Nĩguo. Harĩ mboto inaga atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria gĩa gũtuonia Jehova nĩ mũtheru na ndarĩ itherũ rĩ, nĩ Adamu ũrĩa ũigĩtwo mũgũnda wa Edeni. Erirwo atũre, akĩhumbĩrwo na ũnene. Akĩhumbĩrwo na ũnene, akahana tarĩ Ngai. Akahana tarĩ Ngai. Mũndũ ũcio ahumbĩrwo na ũnene akahana tarĩ Ngai. Akĩrwo nawe ũtũre ũthiaga thiritũ na Jehova. Onerwo aikarage athiage thiritũ na Jehova rĩ, no aigua nĩ arĩa itunda, no kakũrio nĩ akana, Ngai akĩrakara. Ĩ nĩguo. Nĩ mũndũ ũcio gũkana. Andũ arĩa makanaga mehia, ona gũkĩrĩ andũ makanaga mehia moete Bibilia. Akauga ngũrange ĩmwe na magũrũ na ĩngĩ njoe igũrũ. Atĩ rĩu akorwo gatagatĩ ga kiugo. Akorwo nĩ maheni ngue. Ĩmwe nĩ arangĩte. Ndũgathake na mũndũ ũreka ũguo. Ĩmwe nĩ arangĩte na ĩngĩ akoya igũrũ. Ngai kwĩ handũ andĩkaga akauga nawe kũrĩa ingĩgagũkinyia ndigagũkinyia. Nĩguo. Tondũ nĩ erĩte Musa rĩtwa rĩakwa rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ rĩ hinya. Rĩu andũ gũkũ matũraga na itherũ ũkahenania na ũkauga o Ngai matinie. Ngai nĩ athũire ũguo. Nĩguo. Ũgeka mehia ũgakana na ũkauga o Ngai matini. O Ngai ũrĩa tũraga muoyo. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Korino although ndagĩthire kwa Idi nĩ njugaga nĩ gitũ tondũ nĩkuo mami athomaga. Nĩguo. Mũkorino Harisi kinya igoti-inĩ rĩ ndoyaga Bible. Rĩu njũria ngũhe karũgano kau. Brother yakwa nĩ brother yakwa wĩtagwo Zaki. Nĩ nyitĩtwo. Na baba agagĩtwo ehĩte nĩ ũndũ wa taito. Nĩ no nginya ũkĩhĩte na Bible. Augire ndarehĩta. Akĩrwo mzee tutafunga kĩmwĩra funga yeye. Kĩmwĩra humbũria Bible ngũthomere we jaji. Kengũhe hakerĩ ha baba wanyu ũtoĩ wĩ mũnini. Nĩguo. Kambũri anyitwo na ikuru. Tũkĩinwo kũu. Mũthee waku erwo ehĩte. Twarĩ na Daudi, Daudi nĩ ũmoĩ. Ũrĩa harĩa gacũhĩ. Mũthee waku akiuga ca oyaga guoko na igũrũ atĩ ũrauga nĩma nĩma. Nĩma ndangĩhĩta na agagũthomera ibuku. Ithe ndetagwo Maina. Akiuga oya guoko auga ĩ nĩ auga ca nĩ ca. Ngũkiugaga atĩrĩrĩ gĩthomo kĩu gĩacetetwo ũguo nĩ ũrĩa matĩĩte Ngai. Nĩguo. Na kinya rĩu mũndũ nĩguo abatiĩ gũkorwo ahana. Ti ũtũre ugage maya Ngai maya Ngai ũkĩmenyaga nĩ maheni. Ngai nĩ athũire andũ arĩa magwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Na mũndũ wa Ngai no ũkorwo thĩna waku we nĩ tondũ ũnyitaga rĩtwa rĩa Ngai na itherũ. Nĩ tondũ ũrĩgwetaga na itherũ. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Adamu rĩ nĩ gũkana akanire mehia Ngai akĩrakara. Akĩiriga mũgũnda. Nĩguo. Nĩ tũcoke he Saũlũ. Ambire anyitwo na rĩhia rĩrĩkũ? Gwĩtũgĩria. Gwĩtũgĩria. Ĩrĩrĩ rĩa kerĩ. Rĩa kũkana mehia. Ĩni ndũthi ho. Handũ angĩtĩkĩririe uge atĩrĩrĩ woi nĩ ndakĩruta igongona mũthuri. Rĩu tiga hau. Ndekera. Tũtithome hangĩ. Rĩu harĩa tũthomire he ha gwĩtũgĩria. Tũthome o Samueli. Tũtigũgĩthoma Samueli 15. Samueli 15. Wa mbere 15. Samueli wa mbere 15. Harĩa ha mbere rĩ. Njamba ĩno yaruta igongona rĩ nĩma ndĩna hera. Nĩguo. No nĩ kũgeretie kuga yerwo cha ũthamaki waku rĩ nĩ kũgeretie kũrehe ihoto. Erwo ũthamaki waku rĩ nĩ wathira. Wathirire nĩ gwĩtũgĩria. Ũguo andũ arĩa othe metũgagĩria nĩ gũthira mathiraga. Nĩguo. Nĩ tũke gũkana mehia. Adamu nĩ akana mehia aingatwo mũgũnda. Anania nĩ akana mehia akua. Akua. Nĩ tũke Saũlũ. Saũlũ Samueli 15. 15 rĩ. Wa mbere 15 raini ĩmwe. Ningĩ Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, Jehova andekirie ngũitĩrĩrie maguta ũtuĩke mũthamaki ũgathamakagĩra andũ ake nao nĩo Aisiraeli, tondũ ũcio thikĩrĩria uge wa ndũmĩrĩri ya Jehova. Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, nĩ ndĩraririkana maũndũ marĩa Amaleki ekire Isiraeli, ũrĩa aikaririe njĩra-inĩ amuoheirie rĩrĩa ambataga o oimĩte Misiri. Rĩu gĩthiĩ ũkahũre Amaleki na ũnine nĩ harĩa yerekanire indo ciothe o kũnina biũ kĩrĩa gĩothe menakĩo na ndũkamacaĩre, no rĩrĩ ũraga mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja na rũkenge na kana karĩa gekuonga na ng'ombe na mbũri na ngamĩra o na ndigiri. Hĩndĩ ĩyo Saũlũ agĩgĩta andũ ake akĩmatarĩria Teraimu, nao magĩkorwo me 200,000 ma andũ arĩa metwaraga na magũrũ na 10,000 cia andũ a Juda. Saũlũ agĩgĩkinya itũũra rĩa Amaleki agĩikara oheirie ona kinya hau mathi magathomere mbere. Nĩguo. Ndĩrauga atĩrĩrĩ Samueli aitĩrĩria Saũlũ maguta rĩ akũmũhe gwĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma Jehova anjathe ngwamũre. Nĩguo. Amaleki nĩ mahingĩrĩirie andũ a Isiraeli makiuma Misiri njĩra. O kũmahingĩrĩria tu. Ngai akiuga atĩrĩrĩ nĩ ni mwahingĩrĩria. Nĩ ndĩrenda ũnyite wega. Ti Ngai mahingĩrĩirie njĩra, mahingĩrĩirie ũ? Aisiraeli makĩhingĩrio nĩ Amaleki makĩgirio mahĩtũkĩre ho. Nake Ngai akĩona atĩrĩrĩ, ti andũ arĩa mahingĩrĩria, nĩ niĩ mahingĩrĩria, tondũ andũ arĩa nĩ akwa. Ũguo Ngai akĩnyita mwaki. Na he ibuku erire Musa ere Joshua andĩke atĩrĩrĩ, Amaleki niĩ ngamanina ndĩmeherie mabu-inĩ ya thĩ. Mathire biũ. Ĩni. Na ngamatitũire. Mathirire. Tondũ rĩrĩ nĩ mahingĩrĩirie. He mũndũ wa Ngai ũngĩka kĩũndũ Ngai uge nĩ niĩ weka. Rĩu Ngai ugaga atĩrĩrĩ, Amaleki nĩ ahingĩrĩirie. Rĩrĩa ndaumaga Misiri mĩtangĩko-inĩ. Ũguo rĩ, Saũlũ agĩkĩrwo we kĩrĩa gĩatũma ngũthure nĩ ũthiĩ ũnine Amaleki ũrage mũthamaki wao gwĩtwo Agagi. Ũrage atumia ao na athuri ao na anake ao, nginya tũkenge kinya tũkuonga, nginya ngamĩra na mbũri na ndũrũme na kĩ. Na weka ũguo nĩ ũgũkenia Ngai. Tondũ Ngai nĩ augĩte andũ aya nĩ akamanina. Nĩ ũguo Saũlũ nĩgetha amũrwo arĩ akarĩhĩrie Ngai. Nake rĩrĩa amũrirwo agĩthiĩ akĩũraga andũ, no agĩspea mũthamaki wetagwo Agagi. Agĩcoka agĩspea ndũrũme iria noru. Mũndũ ũgwĩtwo Samueli oka rĩ, akĩmũũria Saũlũ, nĩ ũninire Amaleki? Akiuga acio ndamathĩa kũmathĩa. Akiurio na mwanĩrie. Mwanani ũcio ndĩraigua. Mwanani ũcio ndĩraigua matũ-inĩ makwa nĩ wa kĩ ũhoro wa ndũrũme? Saũlũ rĩ, akiuga ti niĩ ndigirie. Nĩguo gũkana mehia. Ti niĩ ndigirie. Nĩ anake akwa. Na tũtigirie cia gũkarutĩra Jehova magongona. Ndĩrenda ũnyite wega. Ndanatigia akendie. Cia gũkarutĩra Jehova magongona. Ũguo areciria ũ maũndũ mega. Ngai. No nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka na agakana handũ angĩaugire direct nĩ njũragire no nĩ ndigirie ndũrũme ci haha ĩ, ũnjĩre kana nĩ ũrĩrutaga magongona nacio ĩ, kana ũkĩnjĩre onacio ndĩcinine. Nĩguo. Angĩerirwo nina. We anjirie kuga ona ti niĩ ndigirie, nĩ anake, na matigirie ndũrũme icio irutagĩre Ngai magongona. Akĩrwo rĩu rĩ, onawe rĩu no ũgũthira na ũthamaki waku nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩho Saũlũ mbara yaumbuthũkire, nĩwe wethecithie rũhiũ thĩ, akĩũraga. Nake Saũlũ akĩoya rũhiũ agĩthiĩ agĩtinangia ndũrũme icio ciothe, na agĩthiĩ akĩũraga mũthamaki Samueli rĩu. Agĩthiĩ akĩũraga kinya mũthamaki ũcio atigĩtio nĩ Saũlũ. Ũguo Saũlũ akuire gũkana mehia. Ndũrũme ciatigio rĩ, augire tiwe. No nĩ wathanĩte itigwo? Nĩwe. Nĩwe wathanĩte. Nĩwe werĩte anake ake. Nĩwe mũnene. No erĩtwo anine. Erĩtwo anine. No agĩkiuga iria cioneka njega iti itigwo. Rĩu harĩa maandĩko mataugaga wega rĩ, ndiũĩ kana hiki arĩega. No nginya ĩkorwo nĩ ethurĩire. Nĩ ethurĩire. Ũrenda kuoya onire nyamũ njega kuona hiki. Hatihandĩke. No, no nginya No rĩu akorwo. tũkĩhũthĩra Nĩguo. mũtwe wega rĩ. No tuone angĩkorwo nĩ atigia mũthamaki rĩ. Na nĩ atigia ndũrũme rĩ. Hihi kũrĩ o indo ingĩ atigĩtie. Nĩ ma. Ũguo Saũlũ harĩa mbere ũthamaki nĩ wĩrirwo nĩ wathira nĩ gũkana mehia. Nĩ gwĩtũgĩria. Na haha nĩ ũthamaki nĩ wathira nĩ gũkana mehia. Na agĩkua. Andũ arĩa othe makanaga mehia matikoragwo na handũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na mũndũ wothe ũkanaga mehia, na nĩkĩo maandĩko mauga umbũranagĩrai mehia manyu na muohanagĩre. O ta ũrĩa Jesũ na inyuĩ amuohagĩra. Tũkĩaria ũhoro wa gũkana mehia, tũkũingĩra mĩciĩ-inĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga na gũkũ mĩciĩ-inĩ. Makauma tutu o gũkana mehia na andũ makamenana biũ. Rĩngĩ ona ti mehia manene. Nĩ kaũndũ kanini. Nĩ kaũndũ kanini. Na nĩ ũramenyeka nĩwe uma ho. Nĩwe uma ho. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa kiuma ho nĩ gĩakwa gĩgĩthũkie. Na nĩwe ũkũhũragĩra nguo hau. Na thimũ ya mũndũ ũcio yuma hau mbere nĩ yaminjũkĩrwo nĩ maĩ. Handũ ha uge sorry. Nĩguo ti niĩ. Na nĩwe ũkũhũraga nguo hau. Ũhoro wa gũkana mehia Ngai nĩ aũthũire mũno. Ona to Ngai nĩ mũndũ wothe. Gũkana mehia. Gũkuo ũrakuo wana. One mũndũ onaga na nĩkĩo maandĩko kinya maugaga atĩrĩrĩ Jesu akĩruta arutwo kũhoya. Na muohanage na mehia manyu na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa na ithuĩ tuohanagĩra. Tuohanagĩra. Ũguo rĩ ũhoro wa gũkana mehia wehere nĩgetha tũhote kuohanĩra. Nĩguo. Ũkĩenda kuga Ngai nĩ athũire mũndũ wothe wĩtũgagĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ athire nĩ gwĩtũgĩria. Ngai nĩ athũire mũndũ wothe ũkanaga mehia. Mũndũ ũgwĩtwo Adamu aingatirwo Edeni nĩ gũkana mehia. Mũndũ ũgwĩtwo Anania mena mũka Safira makuire nĩ gũkana mehia. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akuire tondũ harĩ ha gwĩtũgĩria nĩ ũthamaki ũthirire. Nĩ angĩatũrire ũcio nĩ ũthamaki wathirire nĩ gwĩtũgĩria. No gũkana mehia rĩ nĩkuo gwatũma akue. Mbara ĩmũkĩrĩre kinya akĩona nĩ egũthira agĩthecithia rũhiũ thĩ akĩrũgwĩra na nda. Agĩkua. Akĩra mũndũ ũrĩa warĩ hau ndathecithio ũguo aya rũhiũ ũnenge mũtwe. Ngĩthire o rĩmwe. Nĩ tondũ wa gũkana mehia. Ngai nĩ athũire mũndũ ũkanaga mehia. Ngai nĩ athũire mũndũ wĩtũgagĩria. Rĩa gatatũ tondũ ũmũthĩ tũkũrutanaga maũndũ marĩa Ngai witũ athũire. Ngai nĩ athũire mũndũ wothe ũnyararaga. Kũnyarara. Maguta ma Ngai. Nĩguo. Kana ũnyararithagia. Nĩ kũrĩ kũnyarara na kũnyararithia. Na kũnyararithia. Kũnyarara rĩ nĩ andũ arĩa mathũire ũhoro wa Ngai biũ. Atĩ ona angĩona handũ harahunjio Ngai ũkona mũndũ ũcio kinya nĩ aria ũru. Na nĩ ngũmaka na njigue kĩeha. Tondũ andũ amwe njũĩ marahunjagia ũhoro wa Ngai nĩgetha mateng'eranie na ngumo, mateng'eranie na kũmenyeka, rĩu marahũra ũhoro ũrĩa mahunjagia. Nĩgetha menyitanie na thĩ. Mũndũ wothe ũnyararaga. Kũu nĩ kũnyarara. Kũu nĩ kũnyarara. Ũkanyarara Ngai. Ũkanyarara kiugo gĩake. Ona no ũnyarare ndungata cia Ngai. Ũgakora andũ hau na crusade. Ũkamathinĩkania ũrĩa ũkwenda. Nĩ ndĩrakwĩrire he andũ twahunjagia na Kĩambu. Ngegũ. Ngurubu tũhunjagia nayo. Ahunjia a ndini tofauti. Andũ tũhoyaga every Thursday rũcinĩ tene. Nĩguo. Mũndũ ũmwe agĩũka agĩtũnyarara mũno. Agĩũka akĩhoria amplifier. Na agĩtana ciugo njũru. Ona andũ arĩa amwe njũĩ marĩ ho. Twĩho ithuothe. Inyuothe? Mwathani ndagĩtũteithirie. Nginya Reverend Mirugi Dishon. Ĩ hau no kũrĩra, ũcio nĩ kũrĩra arĩrire. Ona mwathani ũrĩa aranyenywo. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio akĩnyenya rĩtwa rĩa Ngai mũno. Agĩũka akĩhoria microphone. Mũmwĩroreire. Tondũ ithe nĩ mũtongu. Na we nĩ arakĩona nĩ atongu. Ona harĩa tene tũtarĩ andũ ega mũno rĩ. Ona ndarigwo rĩu wahoririe mbere ya. Ĩĩ ũyũ ona ithuĩ twahũraga andũ mũno. O tũrĩ ahonoku. Tũtiendaga mũndũ ũkũgia kiugo. Nĩguo. Tondũ he rwĩmbo twainaga atĩ mwĩhũtwo ũrĩa Jesũ ehĩtithirie arutwo ake. Nĩ atĩ igongona rĩa Jehova rĩtikanahakwo gĩko nĩ thũ makĩonaga. Rwĩmbo rũu nĩrwatũmaga tũgĩe na hinya mũno. Njamba ĩyo twaria ũhoro wa kũnyarara. Ĩgĩũka ĩkĩhoria. Niĩ ngĩmera tiganai nake nĩ tũmwĩrorere. Either nĩ ni kana o ũmwe warĩ hau nĩgetha andũ matigakĩmake rĩ. Ndikakiuge nũ rĩ. Akiuga atĩrĩrĩ. Ũguo ahoria macini ĩno rĩ. Ona niĩ rĩ nĩndakũhoria. We? Thutha wa thikũ mũgwanja rĩ. Arata na andũ a nyũmba rĩ. Maracemania. Maracemania. We? Ngai nĩ athũire mũndũ ũnyararaga. No noka ahoria. Na ithuĩ rĩ ngurubu rĩ. Tukĩmwĩra ũguo ahoria rĩ nĩ tweka atĩa? Twakũhoria. No ũkorwo wĩna marakara maingĩ mũno. Nĩguo gwathire. Ngĩmwĩra we nĩ twakũhoria. Yeah. Ngĩmwĩra we. Ũguo ahoria. Na nĩ ndakũhoria. Agĩthiĩ kĩrabu thutha wa thikũ ta 6. Agĩkora mũthuri ũkire na mũtumia wake mahoreire hau itonga maranyua tũnyamũ twao hau mahoreire. Nake njamba ĩrĩa rĩ tondũ nĩ umwo thutha nĩ kĩrumi ĩgĩũka gũcogotha mũthuri ũrĩa mũtumia ũrĩa ĩmũgũthagũthage ũguo na thutha agĩthiĩ kĩoro. Mũthuri akĩmũria nĩkĩ ĩkĩhũra mũthuri ngundi ya ngingo na ngundi ya ngingo nĩ njũru ĩ ya mĩkiha. Mũthuri ũkororaga ĩ ĩ tondũ rũgano nĩ twakĩheirwo. Mũthuri akĩmwĩra we tiga gũthaka na niĩ mũndũ ũcio nĩ mũtumia wakwa. Ĩgĩkĩruma na ĩkiuga wana kũ kĩkĩ ĩkĩnengeria mũthuri ngundi ĩngĩ. Mũthuri acokire o haha nĩ ũkũũruta akĩũruta akĩmũgambia mũtwe tak. CCTV to irakĩona nĩ irona nũ wacogotha nĩguo ũguo na mũthuri ũcio mũingĩ nda ndarĩ rĩu akĩgũthwo mũtwe rĩ ũrĩa ciatwarirwo wodi. Aca nĩ mocarĩ athire mocarĩ thutha wa thikũ 7. Na no kĩona nĩ njana ĩrarĩ ndũrĩku no korwo ĩragiĩte andũ kũu mũno. Twetagwo nginya tũthiĩ itũra rĩu tũhoere ndũrĩka ciothe. Twathondekeirwo crusade nĩ itũra. Tũke ndũrĩka ciaturĩtie hau ndũrĩha ta bote. Ndũrĩka ta bote. Nĩ mũgũthiĩ? Ĩ nĩ tũgũthiĩ nũ ĩ rĩu. Mũkahunjia mũno mũno. Ĩni na ndũrĩka ikahonoka. Nĩguo. Rĩu kũnyarara. Mũndũ ndakananya ona ũngĩkona mũndũ ũhoro ũrĩa arahunjia ndũrawenda. Tondũ ĩka Ngai e hau akuohetie warie ũru anjie gũkũherithia. Kwanza rĩu nake angĩrakara. Ona ihĩĩ cia nyarara mũndũ ũgwĩtwo Elisha tũtiroka ho thĩinĩ wa Second Kings. Kũnyarara. Nĩguo. Kũu nĩkuo kũnyarara. Hega mũthuri ũgwĩtwo Dathani na Kora. Maugire ĩhĩ ithuĩ rĩ tũtirĩ irimũ tũkorwo maitho nĩ Musa na mũrũ wa nyina Harũni. Njana icio. Ai ũguo atũtwaraga ndatũtwaraga wega we. Ĩhĩ ona ni no ndĩmũtongorie na ĩgatũra njatũ. Musa yũka akiuga atĩrĩrĩ andũ arĩa me mwena wa Dathani na Kora mathi mwena ũrĩa na mũrũgame wega mwena ũrĩa. Mũndũ nĩ tiga kũrũgama gatagatĩ. Ndũkarũgame gatagatĩ. Nĩ kũheana mĩkana. Nĩ ona Shaitani arĩa arũmĩrĩri. Ũkĩgera kũndi kauga Musa ndũngĩtũtongoria rĩngĩ. Mũndũ nĩ dictator. Arĩa angĩ rĩ magĩthira kũrĩa. Musa akiuga atĩrĩrĩ Ngai we nĩwe ndungataga nĩ wanyamũrire. Andũ aya makua gĩkuũ kĩa ndũire rĩ tiwe wathurire. No makua gĩtarĩ kĩa ndũire rĩ andũ aya nĩmekũmenya nĩwe wanjĩtire. Ndĩathamirie kanua ona tũthaburi twao twagũthanaga na gũkũ na ng'ombe na ciana kinya ironga. Na nginya ũmũthĩ ũcio tũracikũrũkaga citirĩ ciakinya. Na thĩ ĩkĩhinga tũrana na hahũ citirĩ kũrĩa cikagwa. Tũgaciharũrũkaga irima rĩrĩa rĩtagwo rĩtarĩ gĩturi. Irio rĩu. Na rĩihũire nduma. Rĩtuĩkaga rĩtirĩ gĩturi. Na rĩihũire nduma. Ikĩharũrũka. Nĩguo. Na thĩ ĩgĩcokana ta gũtarĩ ũndũ weka. Kĩu nĩ gĩkuũ gĩtarĩ kĩa ndũire. Tondũ nĩ manyarara ndungata ya Ngai. Nĩguo. Ũguo mũndũ wothe ũnyararaga ndungata ya Ngai. Ndungata we ngĩthiĩ handũ ĩrĩrĩre Ngai no one thĩna. Ndĩraria ũguo ndorete kamera tondũ andũ rĩu nĩ mairĩte maũndũ mũno. Nĩguo. Tondũ ndũĩ mũndũ ũrĩa wamwĩtire ũrĩa meranire. Tigana nake we. Nĩguo. Mwenewe na mwene wĩra rĩ ehoke amũherithie. Ũcio nĩ wa kũnyarara. Nĩ kũrĩa akũnyararithia. Nĩguo. Akũnyararithia no tũmekĩre ngurubu ya hunjia. Maũndũ ũyũ mũtungatĩri no maũndũ marĩa ũreka rĩ nĩ makũnyararithia. Nginya kĩhunjio nĩ ũrogomora. Nĩ ũrogomora. Ona ndũngĩrũgama kanitha warie marĩa ma. Ndũngĩrũgama uge na kanitha ũyũ tauga atĩrĩrĩ itharia nĩ tũkũndiru nacio. Ndũngiuga ũguo tondũ ũrĩa ũhothaga mũno nĩ gĩtharia ena ahikia na kũu. Ũgatũma rĩtwa rĩa Ngai rĩnyararagwo. Onawe wĩna ũmwe kũu. Ndũngĩrũgama na kĩhoto uge ũndũ mũna ndũgũcoka gwĩkwo gũkũ. Nĩguo. Ahiki mũtigũcoka gũka gũkũ mwĩnũi. Mũgũka nyũmba ya Ngai. Ndangĩrũgama ũguo uge ũguo. Tondũ namwona nĩ akenaga. Mũno. Ahunjia atatũ mathire mahoya ĩ. Makĩrana atĩrĩrĩ, hi, nĩ tũthiĩ tũhoe ũtungata nĩ ũritũhire. Makĩrana rĩu nĩ tũheane prayer request ĩ. Ũmwe akiuga niĩ ngwenda mũhoere ĩ. Tondũ niĩ ngĩneo mbia. Ona cia kanitha no ngũrĩa. Nĩ rĩ ndaimono. Hoerai. Ĩngĩ ĩkiuga atĩrĩrĩ, niĩ mũhoere ma tondũ ma. Niĩ nyonaga wana dada makĩhiũria ũguo manganyitwo nĩ mbũtũ. Ĩ na ũkorwo wĩ mũhunjia matanjĩra. Na ũmenye aya othe nĩ marakũigua. Rĩu nĩ atatũ. Akiuga rĩu niĩ mehiũria ũguo makĩinaga kinya nĩ nyitagwo nĩ mbũtũ. Nĩguo. Nawe nĩwe ngĩkiuga atĩrĩrĩ, niĩ weakness yakwa nĩ atĩ ũndũ ũrĩa wothe ndaigua no nginya ngauge. Rĩu kenyambe ndĩmũtige ngaheane icio mwahe. Ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo yambĩrĩrwo. Ndĩgakerie ndeto icio hau. Ĩkiuga yambe ikũrũke. Yuge mũhunjia ũyũ angĩona ahiki makĩhiũrwo kanitha makĩina, aikarage mũhĩngĩku. Nĩguo. Nake ũyũ nĩarĩaga Ũyũ mbia. nĩarĩaga mbia cianyu ũyũ. Rĩu nĩ kũngana monganĩte. Nĩguo. Ngugaga ũguo nĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ ciĩko ona mũtungatĩri angĩka ĩnyararithie Ngai. Ũgeka kĩũndũ, atunga, kinya cirika maguga, tũtikuma kanitha ũyũ ĩ, tondũ nĩ tũhũthĩrĩte indo citũ mũno gũkũ ĩ. Rĩu he mũcirika ndĩro-, he mũhunjia ndĩronire akĩringa mũirĩtu na gũkũ thutha ka kĩrĩa TikTok live. Ĩyo nĩ ngoma. Can you imagine? Ngai Gũkũ witũ, kũnyararithia. Ngai witũ tuya maũndũ ta mau. Kanitha ti kĩrabu. Ngai witũ nĩ mũthingu. Na kwanza nĩ mbere ya andũ. Harĩ rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, arĩa metĩtwo matonye rĩ, o mainainaga ũguo makamaka. Ngoro ikaihũrwo nĩ Ngoro kĩeha. ikaihũrwo nĩ kĩeha, ciona ciĩko ta icio. Ciamenya nyũmba ĩyo mũhiki aragũthĩrwo ũguo. Nĩ ĩrĩ kĩrumi Na kĩrathimo. na nĩ ĩrĩ kĩrathimo. Mũgeru wa cirika ũkona nĩ marega gũkiuma kanitha tondũ kĩwanja kĩu nĩo magũrire. Ciana ciao itũraga irutaga taithi kũu. Onake. Mahiga mau nĩo maitire. Agakiuga ena rũtha rwa kũũni kũu. No nĩ we wĩ mũhunjia nĩ watũma mũndũ ũyũ aigue nĩ wanyararithia Ngai. Andũ arĩa manyararaga Ngai na mamũnyararithagia kana makanyarara maguta ma Ngai. Nĩguo. Itua rĩao rĩ haha. Thoma Numbers 16. Ĩyo no tegũthoma nĩ twarie ũhoro wayo. Nĩ ũhoro wa Dathani na Kora. Andũ megũthiĩ gũthomera mbere. No problem. He mũndũ ũngĩ thiĩ Numbers 12 nĩyo twĩtaga Ndari Ndari 12. Mũndũ ũgwĩtwo Musa arĩ na mwarĩ wa nyina ũgwĩtwo Miriamu. Nĩ ndaririkana haha ma Mambata kĩrĩma. Musa rĩ, nĩ athiĩ werũ-inĩ onana na mũhiki. Mũndũ ũrĩrĩ. Mũndũ ũrĩ wa Kusaiti. Na akĩigĩrĩra. Na kĩrĩndĩ kĩamenya. Nĩguo. Miriam ekĩra Kanada. Tũtingĩtongorio nĩ gĩtharia. Ũndũ ũyũ ona mũndũ Ngai ndũngĩgĩtuĩka we ũrĩaragia na ndũrĩrĩ. Na mũndũ akoma na ndũrĩrĩ. Nĩguo. Ngai agĩka mathabu. Nĩguo. Akĩona andũ aya marauga ũguo rĩ. Atĩ Musa nĩ akoma na mũhiki rĩ. Nĩguo. Ngai akĩmenya nĩ mĩaka bote kuma rĩrĩa Musa erĩga mũka. Bote. Kinya ihĩĩ cia Musa ciakĩriga gũkaĩ ciagĩire baba mũru atĩa. Musa agĩtigire mũka kwa Jethero, kwa mũthoniwe. Nĩguo. Agĩũka gũkũ werũ-inĩ gũtongoria andũ na kũmatuithania macira. Nĩguo. So andũ aya no maraciarana me werũ-inĩ. Ũguo no marekenia na akao. No yo ikare, ũmĩtie ũguo. Mũmĩtaga atĩa na gĩthũngũ? Nĩ tũtige kũmĩgweta nyamũ ĩyo ti njega. Arĩ nayo. Nĩguo. Dry spell ĩmũringĩte. Ya mĩaka bote. Mĩaka bote. Mũndũ ũcio ona Ngai nĩakĩmũteithirie ndakarware we. Ya bote. Mĩaka bote. Mutha. Rĩu ena bote rĩ. Na ici no cirekenia. No iregandũra. Musa nake nakwa nĩ agĩthi akĩhatĩkwo mũno. Nĩguo. Miriam mauga matingĩtongoria rĩu nĩ gĩtharia ona nĩ mauga ca. Nĩguo. Na merana na Ngai nake amera nake Musa amera atĩ rĩu rĩ ũhoro ũcio mwaria rĩ wenda tũthiĩ na inyuĩ kĩrĩma-inĩ, Ngai ũcio ũnjaragĩria rĩ ona inyuĩ rĩ amwarĩrie. Amwarĩrie. Makĩoyana rĩu makĩambata ũguo ngwĩcia mathia makĩana ĩni nĩ twambate ĩ gĩtharia. Tugaga atĩa mũndũ? Ĩ. To ti mũndũ ta ithuĩ. Ĩ tũratũire tũĩ mũndũ ũyũ no to mararamika ũguo rĩ. Na cikarũgia kana. Ngai nĩ aratara. Gĩtĩo we. Ngai nĩ aratara nyamũ ĩyo wagweta. Mbere ya mĩaka 40 ti ithako. Ũrĩa Musa atindĩkĩtwo kinya rĩmwe mũthoni we nĩoyaga mũka wa Musa Spora akamũrehe akwa Musa ona ndangĩoneka kinya mũthoni we akĩmũria nĩkĩ we ndwethe andũ magũteithagia gũtua cira. Miriam wambata kĩrĩma-inĩ rĩ Musa akĩmera rĩu gũkũ nĩkuo niĩ njaragia na Ngai mena Harũni twaria ũhoro wa kũnyarara maguta mũgambo ũgĩũka Ngai akiuga we Miriam rĩ we ngwaragĩria na iroto na cioneki mwĩna Harũni no ũyũ twaragia nake ũthiũ guo ũthiũ na mũtinaigua thoni gũtumũra tũnua twanyu mwarĩre ndungata ya Ngai. Hau hau Miriam akĩhũrwo na mangũ. Ũrĩo na mangũ. Aikũrũkire na mangũ. Harũni ndarwarire akĩiguĩrwo tha tondũ nĩathiaga kĩgongona kũruta magongona. Ũguo mũgĩcambia mũgĩcambania mũgĩka maũndũ mangĩ no mwĩke maũndũ mamwe na mũndũ age kũherithio herithio wĩ wika. Tondũ Harũni rĩ maragĩrĩra Musa nao na Miriam. Miriam agũthwo Harũni ndanagũthwo nĩkĩ tondũ arĩ mũthĩnjĩri nĩarutaga wĩra wa kĩgongona. Nĩguo. Miriam agĩikara nja ena mangũ thikũ 7 nĩ tondũ wa kũnyarara maguta ma Ngai. Nĩguo. Ngai nĩ athũire mũndũ wĩtũgagĩria. Ngai nĩ athũire mũndũ wothe ũkanaga mehia. Ngai nĩ athũire mũndũ wothe ũnyararaga kana akanyararithia maguta. Nĩguo. Na twamba tuona wa mbere Dathani na Kora makĩnyarara Musa Ngai akĩmoraga. Ha Miriamu anyarara Musa ahũrwo na mangũ. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Elisha auma kũneo nguo. Ena hinya ta kĩhĩndĩ. Ĩ no hĩndĩ aringa Jorodani ona ndekũmenyaga nĩ ekũringa. Tondũ amenyitĩte ũguo nĩ gĩthii ta ici twĩkagĩra. Nĩkĩo kĩarĩ kĩa Elisha. Agĩthiĩ kuga atĩ Ngai wa Elija wĩkũ gĩthii kĩahutia maĩ gũkĩgĩa njĩra. Akĩringa akĩambata ũguo agĩkora ihĩĩ igĩthaka kĩmwĩra we kĩhara gĩkĩ ambata. We mahara maya. Ĩ na Elisha rĩ arĩ na kĩhara nĩma arĩ na kĩhara tondũ ũyũ narĩ mũtongu mũno. Elisha ndũiguaga ndegwa cia kũrĩma arĩ na ndegwa 100. Ĩ by the way. Na mĩraũ. Mĩraũ ũmenye rĩu nĩ ama V8. Ĩni. Athia na mĩraũ. Mĩraũ thaa ici kaĩ mĩraũ karĩ ĩrĩkũ? Tũragita twa kũrĩma. Ĩ. Ũmenye rĩu hĩndĩ ĩyo mĩraũ mĩraũ thaa ici kwĩrwo mũndũ ena mĩraũ karĩ ngari ici ndungu ndungu. Ĩrĩ ma V8 na maprado. Ĩndi. Rĩu mũthuri ũcio arĩ na mĩraũ. Na nĩkĩo ũkũigua na hĩndĩ ĩrĩa arareherwo indo nĩ Naamani rĩ. Nĩ arigwo nĩ ciake akauga ndekwenda ahũrithagie mwana ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Nĩ tondũ arĩ mũtongu. Ũguo na kĩhara arĩ nakĩo. Akĩambata rĩ ta thoma athamaki wa kerĩ 2. 23 na 25. Akĩambata rĩ ici ihĩĩ ciamwĩta kĩhara. Nĩguo. Na ũngĩgĩtwo kĩhara nĩ ndũrĩ mũrume. Ndũrĩ mũrume to wĩ nakĩo. No rĩrĩ maranyenya ũ mũitĩrĩrio wa maguta wa Ngai. Nĩguo. Maranyararithia kĩ maguta ma Ngai. Na mũthuri ũmenye no hĩndĩ ahũithia kinya Jorodani. Nĩguo. Ũguo maguta me topu. Piũ. Kwĩ andũ mathakaga na andũ rĩrĩa maguta me igũrũ. Rĩrĩa uma fasting. Mũndũ oka gũthaka nawe. Ĩ ũrauma fasting mũndũ oka gathaka nawe. Ũcio nĩũĩ nĩ kũmwarĩria koma. Ngai agathima. Ũyũ ũraire rĩngĩ kwa maraya, ũyũ araire ihoya. Ũyũ tũire kĩrĩma. Ũyũ ũraire gwaku wĩkenetie, ũrĩte na ũkahũna, ũyũ nderĩga kũrĩa. Ngai no nginya aingĩre hau tondũ nĩ wa kĩhoto. Thoma. Nake akĩambata akiuma kũu Athiĩ Bethieli na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ambataga agĩthiĩ na njĩra oro ũguo rĩ hagĩgĩũka tũhĩĩ ũigwaza nĩ tũhĩĩ tumĩte na kũu itũũra-inĩ tũkĩmũthekerera nĩ kũmũmena tũkĩmwĩraga atĩrĩ ambata ambata kĩhara gĩkĩ ĩ ndwambata kĩhara gĩkĩ Nĩguo tũhĩĩ tu twĩna ngoma twaigua tũkĩmũmena twamũria tũkĩmũmena tũkĩmũnyarara na tũkĩmũthekerera twamwe kĩhara gĩkĩ ambata ĩ ndwambate tũhĩĩ tu twanyararithia Elisha rĩ nake akĩroraga na thutha wake agĩtuona agĩtumũraga agĩturuma akĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova naho hagĩkiumĩra nduba igĩrĩ cia mĩgoma gĩthaka-inĩ igĩtarũranga tũhĩĩ 40 we na twĩrĩ thĩinĩ watuo nake agĩkiuma kũu agĩkinya kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli ningĩ oima kũu agĩcoka Samaria ciana 42 ciana 42 na atũruma na rĩtwa rĩa Jehova. Mũndũ wa Ngai ndũkanende kũnyararithia mũndũ wa Ngai ka maguta ma Ngai mũndũ ndakana kũrume na rĩtwa rĩa Jehova. Elisha arumire tũhĩĩ tũu na rĩtwa rĩa Jehova. Nduba rĩ hau hatiarĩ Jehova nĩwe ũĩ kũrĩa acirutire tondũ itũũra rĩtingĩagĩikarire nduba. Ũmenye nduba nĩ njũru. Ĩni nduba kĩrĩ nyamũ ĩno twĩtaga nĩ mbia ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Na Gĩkũyũ ndiũĩ. Tondũ ndĩrĩ ti nyingĩ gũkũ. Ti munyi. Ti munyi. Kĩhokeirwo ũguo gĩthiĩ ũguo kĩmũnungo ta wa ngui. Ĩĩ. Rĩu rĩ mbia ĩkiumĩra gĩthaka. Ĩtĩo nduba rĩu na Gĩkũyũ. Nĩyo nduba. Ĩ ndigĩkũ tũroria atĩ Gĩkũyũ ĩtagwo nĩ nduba. Nduba ĩkiumĩra gĩthaka. Ĩ. Na ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ nĩ Ngai wamenyire kũrĩa mĩruta ĩherithie ihĩĩ ici. Tondũ rĩrĩ tondũ ihĩĩ icio gũikaragwo itũũra rĩu rĩ nduba ikwagĩte kũmarĩa nĩkĩ? Tondũ gũtiuma. No nĩ tondũ nĩ mokĩrĩra na manyenya mũitĩrĩrio wa maguta wa Ngai. Rĩrĩa amaruma na rĩtwa rĩa Jehova, Jehova amenya kũrĩa kũruta nduba. Ona korwo no kũrĩa ĩngĩarĩire kahĩĩ kamwe ĩhũne. No rĩu yatarũranga twana 42 ihĩĩ 42 nĩ kũnyarara mũitĩrĩrio wa maguta wa Ngai. Nĩ kũnyarara rĩtwa rĩa Jehova. Angĩkorwo ihĩĩ 42 irarĩo nĩ kũnyarara Ngai rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe rĩ we na wĩna nderu rĩ Ngai ndakona hathara. Ĩ wĩna nderu angĩkwo atĩa? Kwanja ti ihĩĩ twaigua nĩ tũhĩĩ. Tũhĩĩ ta imagine tũtakũraine rĩo 42. Ngwendaga gũkania andũ a Ngai. Ndeto ta ũyũ ndũkaragie. Nĩguo. Kũnyarara kũnyararithia. Ona akwa mũhunjia ũrarumwo handũ tiga kũmũruma tondũ wenda kũiyĩte reke arumwo nĩ arĩa aiyĩte. Nĩ ndra point ĩyo wega. Arĩa aiyĩte rĩ okorwo nĩ aiyĩte arĩa aborete okorwo nĩ mũborani rĩ nĩ mamũrume. We tiga kũgucia ngui matũ. Thimo he handũ yugaga mũndũ wa kũikĩra ngũĩ yene no ta mũndũ ũkũgucia kĩgui matũ. Rĩu andũ aingĩ meingĩragia mbara-inĩ matarĩ ciacio. Na nĩ gĩgũkũrũma. Nĩ gĩgũkũrũma. Wakora mũndũ magĩcira na mũka ũkaingĩra ũiguithagie kinya mũka ũrĩa mũrũme wa tũhũ. Ũramwĩra nĩ wa tũhũ na mena menake mĩaka 5. Ona magĩkĩamba gũtiga rĩu kũrũa mambe makũhũre we. Ĩni ndonire rĩrĩ gataũni kangĩ kana gũkũ Murang'a. Andũ erĩ makĩrũa ũrĩa wokire kũmateithũra rĩ makĩmũgarũrũka makĩamba gũtigana ikĩhurwo akĩanũrwo atarurwo kinya nguo rĩu ahanaga thenema egũkĩte gũteithũra ahũrwo we mwene. Nĩ wega ngũĩ ĩtarĩ yaku ndũkamĩingĩre nĩgetha ndũkanyararithie Ngai ũndũ-inĩ ũcio kana ndũkanyararithie maguta ma Ngai. Nĩguo. Miriamu rĩ arwarire tu nĩ kũnyararithia maguta ma Ngai. Nĩguo. Dathani na Kora mameririo nĩ thĩ nĩ ũndũ wa kũnyenya Musa. Nĩguo. Ihĩĩ 42 ciarĩo tu nĩ gwĩtana kĩhara. Nĩguo. Wona andũ aingĩ ona ti kĩhara metanaga ici maraya ngoma Marĩtwa mothe. Marĩtwa maritũ. Ona nyonaga mũndũ weta mũndũ ũkũhunjagia handũ amwandĩkĩra kiugo kĩritũ kĩa ũrathoni. Rĩu he ũngĩ ndonire thomete comments jo akĩhunjia ngĩona we kira kĩhĩ gĩkĩ. Nona? Rĩu no ihĩ ici rĩ ciĩtanwo kĩhara. O kĩhara tu. Na nduba yauma gĩthaka. Kĩhara gĩkĩ. Kwĩ nduba nyingĩ mũno rĩu irarahũka. Ikĩninaga mawĩra ma andũ. Nĩguo. He nduba nyingĩ mũno Jehova ararahũra. Igoka ikĩninaga mwĩtĩo wa andũ. Igoka ikĩeheragia kĩrĩa kĩngĩtũma ũnyarare Ngai. Okorwo nĩ kawĩra kangĩtũma ũnyarare Ngai gakeherio. Okorwo nĩ kĩmera kĩega kĩa maũndũ maku kĩngĩtũma ũnyarare Ngai, Ngai akeheria. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩ arĩ ũiru na kĩgongona. Na tondũ ũhoro ũyũ tũbatiĩ tũrutane ithuĩ arĩa mekuo ona arĩa magoka merwo Jehova Ngai ndarĩ itherũ na kĩgongona. Ngĩrĩkia nguga atĩrĩrĩ, mehia mau matatũ nĩgetha tũhoe andũ mamemenyerere. Na ũrĩa wothe wĩkorete nĩekĩte mehia mau rĩ, athiĩ mbere ya Ngai ahere. Auge Ngai nĩ ndĩtũgĩrĩtie. Ona kũrĩ ahunjia metũgagĩria, oĩ noyo hunjagia wega. Nĩguo. Ikinya gũkũ makurusĩndi. Ona ũngĩ akĩhunjia arahunjia tĩri. We agetĩkia we. Nĩguo. Nowe. Kũu nĩ gwĩtũgĩria. Nĩguo. Na Ngai witũ nĩ athũire andũ arĩa metũgagĩria. Mwĩtũgĩrio rĩ, tuonire waninire Saũlũ, ũthamaki wa Saũlũ. Ũguo mũndũ wothe wĩtũgagĩria, please, andũ nĩ matige. Nĩguo. Paulo andĩkĩire kanitha akĩmera agwoka andũ egani na endi. Rĩu andũ metũgĩririe makĩgana na makĩenda. Na makĩenda. Mũndũ ona handũ ũndũ waku one nĩ Ngai. Hau nĩ wĩna gathuti kega. Ngakwĩra gathuti kau rĩ nĩ kega. Ngakwĩra gaka rĩ. Ũkauga hehe. Arĩ kwĩrutanĩria nĩ kĩo gĩakwa mũthuri. Tũtũ tiria mũthimaga na gũkũ marima. Na gũkũ. We. Gaka rĩ. Ĩno no wendirio na ciana ciaku. Ngai nĩ athũire mũndũ wĩtũgagĩria. Ũthamaki wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ wathirire nĩ gwĩtũgĩria. Nĩguo. Ngai nĩ athũire. Amen. Ngai nĩ athũire mũndũ wothe ũkanaga mehia. Saũlũ akuire gũkana mehia. Nĩguo. Anania akuire gũkana mehia. Safira akuire gũkana mehia. O kũrio tu rĩ, mbeca ici nĩcio mwendia mũgũnda. Angĩaugire nĩ twagaya. Nĩguo. Agĩkana mehia agĩkua. Adamu moranirwo na Ngai. Gũkana mehia. Nĩ gũkana, angĩaugire nĩ ma nĩ ndĩire itunda rĩu ĩ, no kĩnjohere. Nĩguo. Atũmire kinya mũgũnda ũirigwo na thitima cia hĩndĩ ĩyo. Ndakwĩra. Hiũ ciarĩrĩmbũkaga. Na icio nĩ ta cia mwaki. thitima. Icio ciarĩ mwaki. Ĩni. Na cianetwo kerubi na serafi. Na gũtuĩkaga kinya me mathagu ũguo no ngĩũka no makũhũre makobi maingĩ mũno ma mathagu. Ngai nĩ athũire andũ arĩa metũgagĩria na nĩ amanyihagia. Nebukadinezaro nĩ anyihirio. Very true. Tondũ Ngai nĩ athũire andũ arĩa metũgagĩria. Mũthikĩria ngũmwĩra ũngĩkaigua wĩna karoho ka mwĩtũgĩrio, ũkamenya getagwo karoho ga gũthira. Ũhoro wa gũthira. Wetũgĩria nĩ gũthira ũthiraga. Nĩguo. Wanona kinya itonga nyingĩ iria cianetũgĩria ihũrage athĩni, iminjagĩria andũ maĩ na matharaũ. Nĩ gũthira ithiraga. Nĩ gũthira ithiraga. Ũguo ingĩũka kuga mũndũ wa Ngai waigua wĩna karoho karenda gwĩtũgĩria, keherie. Ũngĩgathakara wone nĩ wagĩra mũno, tiga gũtua atĩ mũthuri waku nĩ tũhũ, tiga gwĩtũgĩria. Nĩguo. Ũngĩgatonga wĩ mũndũrũme, tiga gũtua mũtumia waku nĩ tũhũ, tiga gwĩtũgĩria. Nĩguo. Gũkana mehia, mũndũ nĩ ahere mehia. Nĩ ahere mehia nĩgetha tũikaranie wega. Andũ arĩa othe makanire mehia nĩ twathoma a Saũlũ, a Adamu, nĩ gũthira mathiraga. Rĩu kũnyarara na kũnyararithia maguta ma Ngai. Nĩguo. Ũndũ mũndũ atoĩ kaba okire. Atumia a tene tondũ athuri acio a guka nĩ marũaga mũno. Tondũ ithuĩ a baba anga tũtiakorire makĩrũa. No kũrĩ athuri makĩrũaga ĩ. Nĩguo. Atumia acio meranaga atĩrĩrĩ. Niĩ nĩgetha ng'ania wakwa ndakahũre rĩ, na nĩ njũĩ ndĩ kanua koru rĩ, anjarĩria nĩ ngũcokia ndĩmũrume rĩ, oke mũrakaru rĩ, ngundaga maĩ. Tondũ ũngĩaria wĩna Rĩmwe mũndũ rĩ nĩ akirage. Ũgakiraga, ndũkarie kiugo kĩngĩnyararithia maguta ma Ngai, ka kĩnyararithie Ngai. Ngai aturwo auga mũndũ ũyũ nĩ niĩ abinga, ũninwo ta Amaleki. Nĩguo. Tũgũkinya injiri itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ hau, tuge Ngai nĩ athũire mehia matatũ, gwĩtũgĩria, gũkana mehia na kũnyararithia maguta ma Ngai. Amen. Thank you. Thank you so much. That was very deep. By the way, nĩ mwaigua kiu kĩrathiĩ direct. Nĩguo. Angĩkorwo hihi nĩ ũkũriganĩirwo, tondũ nĩ mũndũ nake nĩ mũndũ nĩ athiaga akariganĩrwo. Rĩu nĩ waririkanio, na nĩ wega mũno kwaragia maũndũ ta maya nĩgetha mũndũ agaikaraga akĩririkanaga. Na nĩ wega ũtũhoere Reverend, nĩguo, na ũkĩhe eroreri aya aitũ namba ya thimũ, na mũndũ ũngĩenda gũkĩnyitanĩra nawe ũndũ-inĩ o wothe, mahoya-inĩ kĩũguo, no mũnyitanĩre na ũkũmahe namba ya thimũ, no matarĩrie harĩa mangĩkuona. Nĩguo, nĩguo. Rekei tũhoe. Nĩguo. Mũthamaki wa thamaki, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene. Amen. We ũtugaga na ũgatĩĩa andũ arĩa othe mũtĩaine na mũkendana. Baba, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia ihinda rĩ nĩ ũndũ wa kanya gaka watũhe nĩgetha twarie ũhoro waku. Baba, waria atĩ nĩ ũthũire andũ arĩa metũgagĩria na arĩa makanaga mehia na arĩa manyararaga maguta na makanyararithia. Amen. Baba, ndahoya ciugo icio itonye thĩinĩ wa thikĩrĩria Ngai na ituĩke cia kũmagarũra. Amen. Nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩgĩe cama, na nĩgetha mũtũrĩre waku nao baba wagĩrĩre. Reke andũ aku makwende na makũigue maathani maku. Ona ithuĩ tũrathime na ũtwĩke wega, na wararamie mũno Ngai ũhoro ũyũ wa Saimo K gũkũ wabici ĩno Ngai. Reke ũndũ ũyũ ũgatuĩka ũndũ mũnene mũno wa gũtũra ũhunjagia ũhoro waku na ũmũteithie we mwene na andũ arĩa marutaga wĩra nake. Na niĩ Jehova Ngai ũrondeithia, ndikanoke kwaria ũkorwo ũtanjarĩirie. Baba, heaga ũhoro rĩrĩa ndĩ toro na rĩrĩa ngũthiĩ, na nĩgetha ngagĩa na ũndũ wa kũruta andũ aku. Baba, ndakĩhoera mũthikĩrĩria Jehova Ngai, arĩa mohetwo rĩu nĩ mohorwo, arĩa mateng'eretio nĩ mathĩna maririkane Ngai, arĩa maumĩtwo thutha nĩ maroho marĩa makararagia mũndũ, maroho marĩa mohaga na makanyarira, makũmwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩu twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Thank you. Mũthikĩrĩria, nĩ niĩ njĩtagwo Reverend Ayubu Gĩchĩgĩ wa Hemani. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 29 29 00, 0725 29 29 00. Namba ĩyo no ũnyandĩkĩre your prayer request through WhatsApp. Namba ĩyo no ũhũrĩre, niĩ nĩ njoyaga thimũ Saimo. I know, I know. Nĩ njoyaga thimũ, no ũhũrĩre, no ũnyandĩkĩre ũrĩa ũkwenda twaranĩrie nawe, na no ngũgũcokeria ciũria iria ciothe ũngĩũria. Na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Every Wednesday nĩ ngoragwo harĩa CEO Hotel harĩa Gĩthũrai gĩa 45, hau ngari cia Thika ihambagĩrwo hau mbere, na harĩ kĩwanja kĩa mũthanga kĩa rori cia mũthanga, na noho ngari cia Meru ihambagĩrwo kũrĩa Gĩthũrai. He mũkawa wĩtagwo CEO, ngoragwo kũu every Wednesday, na ũngĩũka kũu nĩ tũhoyaga nawe, na gũtirĩ mbia atĩ ũkuonwo nyonagwo na mbia, abana. Nĩ ũke ũkanjĩra ũrĩa ũkwenda, ngagũtaũra kĩroto gĩaku, no ũngĩũka na sadaka rĩ, nĩ njega, nĩ ndeithagia ũkĩrĩha kanyũmba kau. Na Ngai wa muoyo amarathime. Every month mũndũ ũgwĩtwo Saimo rĩ, nĩ ngoragwo ngĩthiĩ ihoya. Nĩguo. Nganina thikũ ithatũ. Na mweri wa ĩtatũ rĩ, rĩu ndĩrataria mũthikĩrĩria, o mũndũ nĩ abatiĩ gũkoragwo akĩmenya o mweri arahoera kĩ. O mweri arahoera kĩ. Nĩguo. Nĩ wanjia mwaka. Nĩ maũndũ marĩkũ wahe Ngai. Nĩguo. Haya, kwĩ mbara ũrũĩte mĩaka mĩingĩ mũno. Toyo ũrĩgwetaga hĩndĩ ciothe. Mweri ũyũ hoya ũũ, mweri ũyũ ũngĩ hoya ũyũ ũngĩ. Nĩguo. Rĩu mweri wa ĩtatũ tũkĩanjia, nĩ ngũthiĩ kĩrĩma, na ngũkorwo ngĩririkana mawĩra ma andũ. Mweri wena tũkahoera mĩciĩ na ciana. Okay. Wow. O ũguo thiĩ ndutĩte andũ a Ngai kũhoya. Nĩguo. To kwĩ mũndũ ũthiaga kũhoya akauga ndamenyaga moragĩra kũ, nĩ ndutanaga ũhoro ũcio. Ona nĩ kũrĩ ũtoĩ kũrĩa angĩambia na kũrĩa angĩrĩkĩrĩria. Rĩu maũndũ mau mothe nĩ ndutanaga, nĩkĩo ndaheana namba ĩyo yakwa ya thimũ, na Ngai arathime andũ ake na ameke wega. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ andũ arĩa matũnyitagĩrĩra. Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ makiragwo makauga ndungata ya Ngai kwa mũndũ nĩ agũtũmĩra ona merĩ kana matano, ngũkaga gũkũ ngona maguta. Wow, that is so good. Ngũikarĩte thĩ ũguo hũrirwo nĩ mũndũ ũngĩmũhoera rĩ, kinya mathaa marĩa ingĩgĩthire kũruta mawĩra nĩ mathirire. Ngakĩona ũngĩ nĩ auga, ĩ ũmũthĩ nĩ ni mũtu. Tũgakĩtungata Ngai tũtarĩ na stress, na ngakena na ngauma marathimwo nĩ ũnyitanĩri ũrĩa matũnyitagĩrĩra. No ndĩmeraga kinya studio ta ĩno rĩ, no kũrĩ na maũndũ maingĩ na manene marabatarania. Very true. Mũndũ wothe ũngĩigua Ĩĩ, tau kũrĩa ithe ndona gũtirĩ na tũtĩ, twĩna mwĩrĩ mwega. Twĩna akiri. Mũndũ ũngĩkiuga ũrĩa ũratwendetera atĩ ũkũhinywo nĩ plastic ĩrĩa mũno rĩ, no tũigue wega. Ndakwĩra. Ngai amũrathime. Amen. Na mwĩke wega. Thank you mũno Reverend. Asante. Ngai akũrathime mũno Amina, amina. kũheana kiugo kĩu gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngakena nĩ gũkorwo ũkĩhota kũruta andũ maũndũ macio. Thank you. Na ũgathura platform ĩno. Asante. Ngai akũrathime mũno mũno. Nĩndakena. Ngai amũrathime eroreri aitũ, nĩ tũmwendete mũno na mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni sana. Yes, mũrĩega eroreri aitũ na arata aitũ na customers aitũ. Ithuĩ tũrĩega mũno mũno makĩria twĩ haha na twĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndĩ haha ndĩ na director na Mr. Kamori. Karibuni sana, ndĩmũnyite ũgeni na ndĩmwĩraga mũkĩigua mwĩ harĩa hagĩrĩire. Na ndĩmwĩraga mwatuona handũ ta haha mũkamenya atĩ nĩ twamũrehera indo njega, twamũrehera maũndũ mega mũno mũno makĩria. Na nĩ mũrona thikũ ici director ndarahurũka, nĩ project after project after project. Tukauma na gũkũ tũgathiĩ kuma Musingi, tũgathiĩ Kithioko na hau mbere harĩa kwa Mũthũci, tũgoka Kithioko ũguo, tondũ tũraugire mwaka ũyũ actually rĩu ngwĩciria ũrĩa twĩraga subscribers aitũ atĩ no nginya mũndũ egĩre na handũ hake, ti rĩngĩ nĩ mwaka ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna broti kana mũgũnda wĩ handũ hega mũno mũno makĩria, orami-inĩ, orami-inĩ ka icio nĩ thiti ndaigua Kamori. Hey, haha nĩ mwaki. Na reke twambe tũgeithio nĩ Kamori na director na nĩgetha tũcoke tũmenye ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ. Kamori wĩ karibu sana. Asante sana. Ũkĩgeithia andũ aya. Mwĩroreri wa Saimo K TV, nyambe ngũgeithie na ngeithi cia mwathani. Rĩu mwaka Saimo ti mwerũ rĩngĩ. Nĩguo. Rĩu twĩ kũnina January tũkaingĩra February rĩ. Nĩguo. Twĩ mwaka-inĩ. Nĩguo. Ndĩmere me karibu mũno. Ũmũthĩ twĩna maũndũ mega mũno Saimo. Nĩguo. Na project ĩno ndiũĩ ingĩmĩhanania na ĩrĩkũ. Twendetie hau gabere. Nĩ yaga kĩndũ ĩngĩringithanio. Ĩno nĩ mwanya. Ĩno nĩ mwaki. Nĩguo. Ngwĩciria ĩno nĩyo project ĩrĩa tũngiuga twendetie tũhakanĩte na neighbor ka. Aja, ndakwĩra nĩ nyũmba ya ihiga thaka mũno. Ĩni. Koguo gũkũ kwĩna kĩrĩa gĩothe mũndũ eriragĩria nĩguo aikare. Maĩ nĩmo maya, nyũmba nĩcio ici mĩena yothe, na thogora rĩrĩa ndĩrĩgĩcoka kũmatangathĩra nĩ marĩigua nĩ thogora mwega mũno. Ndĩkĩmere maikare hau, director atũ take through, na kuma hau nĩ tũgũgĩbanga na ũrĩa mũndũ ũkwenda gũkũ, ũrĩa ekwĩgwatĩra. Ngwete ũhoro wa title, title ciothe Saimo ngwĩraga nĩ twamaheire. Mũndũ wothe ũninĩte mĩeri ĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na title yake. Andũ a Musingi phase 1, title ciao nĩ hĩndĩ rĩu cirambia process, koguo nĩ njũĩ tũtanathiĩ mũno. Title ciao nĩ mũndũ nĩ egwĩtĩrwo, mũndũ akĩiyĩre, agĩkorwo na title ya mũgũnda wake. Yes. Asante sana Mr. Kamori. Na nĩ thank you nĩ ũndũ wa ndirĩ by the way ndirĩ ndaigua mũndũ agĩ-complain nĩ ũndũ wa title ona hanini. Actually ona andũ aingĩ ndĩrona marakiria balance. Ta rĩu he mũtumia ũrakire, atumia ta erĩ kana atatũ gũkiria balance, ngĩmũtũmĩra rĩthiti ya mũico ndĩramũtũmanĩria na title, magakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na niĩ ngakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo kuona atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa complain nĩ ũndũ wa title. Director, ndũkĩgeithie rĩu customer ici ciaku. Rĩu Saimo rĩ, nĩ kũgeithia andũ aitũ. Nĩguo. Na ngeithi cia wendo wa mwathani. Nĩguo. Ĩ tondũ Ngai nĩ atũigĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine. Nĩguo. Onokorwo rĩu nanga nĩ o wiki o wiki tũtiragoka ũndũ. Tũrakorwo twĩ hamwe. Nĩguo. Koguo tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia. Nĩguo. Na gũtũtwara twĩ hamwe. Nĩguo. Na makĩria Saimo o ũguo wiki ĩyo ĩroka, o ũguo ĩroka. Nĩguo. Kuga ti kĩndũ kĩnene kĩho. Nĩguo. Koguo tũkera mũndũ ũrĩa wonaga kaũndũ gaka agateng'era, tondũ na icio indo iria iraima rita rĩrĩ nĩ iria ciĩtagwo mwaki mwaki. Ici nĩ mwaki mwaki ndakwĩra. Rĩu arĩa marĩgu. Kwanza ruta haha ma. Ndĩracoka kiuga atĩ nĩ ithuĩ. Nĩguo. Ithuĩ nĩ tũrageria harĩa tũngĩka atĩa? Tũngĩhota. Tũngĩhota. Nĩguo. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho, makamera me karibu sana. Asante sana. Thank you mũno director. Nĩ ndona nĩ watũrehe bũrũri ũyũ wa iria na ũkĩ. Rĩu niĩ ona nditindaga ngĩũrĩrĩria gũkũ atĩ wega wa gũkũ. No niĩ rĩu nĩ ndaũmenyire. Na ngĩũka ngiuga nĩ ngũikara gũkũ. No rĩu he mũndũ. Ta rĩu aima kuo. Rĩu gũkũ ndingĩenda itherũ nakuo. Mwĩroreri wakwa reke ngwĩre. Ũguo mũiguaga director akiuga haha nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ. Na by the way rĩ, anga andũ nĩ mara invest mũno gũkũ. Ta rĩu tũgĩũka haha, tũgĩũka kũnyita the greater rĩ, He investment nene muno ĩ hau muno hena mundu uraka kiganda kinene muno. Kiganda kinene muno. Riu ni hindi ndiretikia maundu maria uranjiraga. Kiganda kinene ndakwira ugoke na hau mbere mbere kidogo. Na hau urorete na Kithimani he mundu urakire kiganda kinene still na hena wi guoko guku kungi. Ĩ niguo uke uingire na barabara ina haha ya Kithio ya haha Kanyonyo. Okay. Uingirite uguo ikuruka na hau hena mundu ungi ningi wakite uikurukite na kuria Kivaa. Okay. Miako minene muno. Ĩ niguo. Koguo Simon ngakwira guku nikuo the next frontier. Ĩ niguo. Riu ni njitikitie uguo na ngona atiriri ngona itonga nyingi cirorera na guku. Ndiũ kana ni undu guku migunda ni affordable. Ni undu wa kindu kimwe Simon na ningwira ta riu mugunda uyu. No igua bei iria turenderia andu aya. Niguo. Ta njira ni hongiona Ruiru. Ruo na wagweta ta njira ona tiga riu Ruiru a Ngũriba. Gutiri. Keno. Gutiri. Makuyu. Gutiri kundu ungiona na bei iriku. Iyo. Saimo kundu guku ri kwina mai. Niguo. Tutindaga tukiaria hau. Ta riu ngwiraga he mucaina wina haha wahituka Mwiki. Urona kiganda kiria mundu ucio aigite kuu. Niguo. Tio Caina na andu aria andikite kuu. To kwina availability ya riba, power ikuo, mai mekuo, na ta wenda kutumira sora. Niguo. Iratumika. Very true. Guku ngwiraga gutiri kindu gitakuraga. Ndakwira. Gutiri. Na tariu wagweta Mwingi, tariu hetwo indo nyuma kugura Mwingi. Na ndatugura ngaraithi gukira uria ndiraguraga. Yes. Na guku uguo Thika. Ĩni. Na ni taoni nene muno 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 muno. Kundu guku finally director ni ndirona atiriri ni tuguthama na kuria. Uria unjiraga ni turiuka guceta guku ri. Ni ndirona iroto icio ni cikuhinga. Reke ngwire Saimo. Ngwiraga uhoro wa kindu twitaga Nairobi Metropolitan Region. Niguo. Uranguinagira na nyamu iyo ona andu uthie Google-inĩ download Vision 2030 niguo download plan ya Nairobi Metropolitan Region ciĩ Google-inĩ ucithome ucigerere through. Niguo. Urore ta riu umuthi uyu Saimo ungirora raini iyo yothe ya Gitengera Kajiado na Manga ikurite uguo ni undu wake ni undu wa Nairobi Metropolitan Region. Oh, nikio kwahingũkire uguo. Eni. Okay. Na World Bank almost every year ni maheanaga mbeca cia kuhingura tutauni turia twi thiini wa Nairobi Metropolitan Region na ni mbeca nyingi iheanagwo. Okay. Na ciukaga guku area ino yothe ta riu ino twi Machakos is part of Nairobi Metropolitan Region. Okay. Ta riu gaka gathoko wonaga uguo gagithioko uriuka hindi ingi urigwo kaniko na ni ngwiraga mbia iria ithiururukaga guku every Tuesday na Friday. Kundu guku ni mbia nyingi muno ithiururukaga ni andu aria mokaga haha huria biacara. Niguo. Koguo ngakwira guku kundu ti githaka. Ti ati uria andu meciragia ni mahiga-ini. Ndakwira ni iria na uki nirio. Nirio. Ni njitikitie uguo. Kamori we ni witikitie uguo. Ni njitikitie uyu ni bururi wa iria na uki murata wakwa. Na niĩ nĩ njugaga nĩ thoni muno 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 mĩaka ĩgũka ũkaugaga atĩ Simon atwendageria broti cia igana na ndũrĩ ona kĩ ũkaiguaga atĩ na gũkũ nĩkuo gwakirwo makĩria ma go down marĩa manene mũno nĩkuo kwĩna iganda iria nene na iganda nĩ nyonaga ta cikũragia kũndũ. Exactly. Tondu umenye nginya aruti a wira riu mambia gũcetwo kũu. Ni mambagia gũka. Ta riu ngũkũhe a good example. Ta riu he handũ ũngiuma haha ũthiĩte na kũrĩa Ema Oloitoktok rĩ. He handũ hatarĩ harĩ hetagwo nduka moja. Okay. Tondu harĩ gatuka gaka handũ haraihu mũno ta span ya kilomita 25 hatirĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ tiga nduka moja. Okay. He kĩganda kĩarehirwo hau gĩa thimiti Saimo. Kiganda kiu gĩa thimiti kĩa revolutionarize handũ hau biũ. Okay. Ũngĩthi ũkore nginya tũnyũmba tũrĩa twakĩtwo twa gũkombora nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararuta wĩra kĩganda-inĩ kĩrĩkũ kĩu tũmĩkawa tũwĩra handũ hau hakahingũka ona broti yo nyene ĩgakorwo ĩna goro mũno. Nĩguo. Ngũheaga rũgano rwa handũ hangĩ hena haha nĩ gĩthaka hetagwo tũhetaga atĩ harĩa kwa Vonza. Kwa Vonza. Oh, kwa Vonza. Kwa Vonza na nĩ ndĩrenda ũgerere hau ũkiuma Gĩtui ũthiĩte Machakos ũgeraga mũtitũ mũtitũ biũ ona nĩ kũndũ ũtangĩenda then all of a sudden ũkaimĩrĩra ũkona mafrati manene mũno. Okay. Thaa ici niĩ rĩrĩa ndathiĩte kwa Vonza gũkĩambĩrĩrio kwendagio ciringi 253. Okay. Thaa ici kĩa kwa Vonza nĩ mirioni ici. Na nĩ kũndũ ũingĩraga gĩthaka-inĩ ũkaimĩrĩra ũkona manyũmba. Na gũkũrĩtio kĩ? Nĩkĩ? Nĩ macukuru. University ya KU ngĩtagwo Ngasandĩki anga ĩrĩkũ. Colleges tũgoka hau makakũria handũ hau. Ĩĩ nĩguo. So hĩndĩ ciothe wona maũndũ ta rĩu ndakwĩrire haha na haha nĩ ũronire ĩno ĩrahingũrirwo ĩtagwo border control. Border control yokire hau twĩna mũkawa wa Thatha Hills. Thatha Hills. Wonete tũmĩkawa tũrĩa tuothe tũhingũrĩtwo na hau twega twega na nĩ twagoro ndũgecirie atĩ nĩ tũmĩkawa. Yes. Handũ hau director no ũkome ũtarĩ na mbeca. Ndakwĩra ta rĩu kĩrĩa haha haha hoteli ĩyo ĩmwe ngiri icio 3 kũrara. Ĩĩ nĩguo. Ũtarĩte rĩu ũcoka wongerere gĩa kũrĩa na kira kĩndũ. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ kũndũ kũrakũra mũno Simon. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Thank you director. Rĩu mũgũnda ũyũ naguo rĩ twĩ haha nĩ ndona twĩ hakuhĩ na rami. Na Kithioko booster ĩrĩa ngwĩciria ĩ Kithioko. Twĩ hakuhĩ mũno na Kithioko. Haha naho atĩa? Rĩu haha Simon rĩ o ũrĩa tugaga mathĩka rĩu ona nĩ moĩ mathaa nĩ moĩ kira kĩndũ mũndũ twĩroragĩra tũraiga ũũ nĩ ũndũ wa mũgeni ũrĩa ũra-subscribe ira. Simon ume Nairobi ũhoe ithaa rĩaku rĩathiĩ mũno na na nuthu ũke haha. Ĩĩ na handũ haha nĩ mũraharaihia tondũ ũmũthĩ nĩ ndarire niĩ kuma kwaria ma niĩ kuma Thika nginya Maturĩ ngwĩciria hũthire kĩndũ ndagĩka 50. Na ithuĩ nĩ twendaga atĩa Simon? Twendaga kaba haraihe ũke wone he hakuhĩ. O nĩ njiguaga mũkiuga ithaa na ũmenye niĩ ndinoka ihenya nĩ harĩa itanacemania na kajam ũguo korwo nĩ ndeng'erire rĩ ndagĩka 40 ingiuma hau. Ũngiuma haha. Ĩĩ nĩguo. Simon ngwĩre ũngiuma harĩa ũhĩtũke taũni ya Matu ũhĩtũke Kanyonyo ũingĩre Gĩthioko. Ĩĩ nĩguo. Ũtanakinya Gĩthioko taũni. Ũtanakinya Gĩthioko taũni nĩguo tondũ twĩ only 300 meters kuma Gĩthioko taũni. Ĩĩ nĩguo. He kona ĩ hau na he kanitha wĩtagwo AIC Mwatungo. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ rũgamĩra ha. Nĩguo. Rũgamĩra hau okorwo wĩna matatũ uga ũigĩrwo hau. Ĩĩ nĩguo. Wĩ hau rĩ ona wĩrehete hũrĩra kamori nĩguo. Ĩĩ tondũ no gacĩre gũkwĩra ingĩrĩra hau opposite AIC nĩguo ũkinye makinya maku 45 wĩ mũgũnda-inĩ Simon. Nĩguo ũyũ haha tũrĩ wĩ mũgũnda-inĩ Simon kũndũ gũkũ rĩ wona mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ ũyũ nĩ neighbor ĩno mĩciĩ ĩihũire haha. Eva iria nĩ thitima nĩguo. Maya nĩ maĩ nĩ ũrona tapu ndikwenda atĩ rĩu ũrĩa ngwĩra maĩ ĩno nĩ tapu Simon. Nĩguo nĩguo. Wona ona ĩkĩrĩ ona mita ndũgũkĩnyua burĩ nĩ ũrĩrĩhaga kĩndũ mweri nĩguo. Simon tarora kinya mandhari mau maku rĩu nĩona nĩkĩ kĩngĩ ũrenda ma o ũrĩa ũnjũragia ngakũria atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ rĩ nĩ atĩa ũtangĩingĩra gũtirĩ rĩu nĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ thoko nĩyo thoko nĩ ĩno haha nĩ na haha o haha Matu nĩ na haha nĩguo. Mĩkawa ndakwĩra nĩwe ona ũkĩte ona uge rĩu mwoka weekend kwanyu kamũgũnda nĩguo na mũtirĩ mũra develop ũka muone ha gũikara. Ĩĩ nĩguo. Gĩa kũrĩa gĩa kũnyua kũndũ gũkũ ngwĩraga Simon nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ. Ĩĩ nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Nĩguo nĩguo. Ũkenda kwambia gũita mahiga rũciũ ũikare. Ĩĩ nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũita. Nĩ ũgũita. Koguo ũgitari wĩ sawa nĩguo kũraikarwo mathukuru me hau kila kitu ma supermarket gũtirĩ kĩndũ kũndũ gũkũ gũtarĩ gũtarĩ. Koguo tũkera mũndũ wĩ hau ũka no wende kwambia biacara wambia hau ũikare ha o hau o ha ũka ũrĩme mũndũ ũrenda kũrĩma ta rĩu ngwĩraga kũndũ gũkũ irio nĩ ciumaga biũ. Koguo tũkamera me karibu mũno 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 na thogora nĩ ũkũigua. Ĩĩ nĩguo. Thogora nĩ ũkũigua Simon. Ĩĩ thogora nĩ very affordable. Ĩĩ nĩguo. Atĩ mũndũ ũkũremwo ũtekwenda kũruta ũcio nĩ wakũre nĩ arĩa agwĩtigĩra. Ĩĩ nĩguo. Na ngwĩre ithuĩ nĩ tũkoretwo twĩ biacara-inĩ ĩno Simon. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ tũgeretie as much as possible. Ĩĩ nĩguo. Kũmĩka sure nĩ twahingia ciĩranĩro citũ tũtianaga rĩngĩ nĩ kũritũhire kidogo haha kana haha kana haha no nĩ tũng'ang'anaga tũka make sure nĩ twahingia ũrĩa twĩranĩire. Ĩĩ nĩguo. Tũkera andũ me karibu mũno mũno na haha nĩ wona ti kĩwanja kĩnene. Ĩĩ nĩguo. Ti mburoti nyingĩ. Ici rĩ ici katũrũ tiga wone ndekĩra rũcinĩ rũrũ ũngĩ ũkaigua twathira. Noguo rĩ mũndũ ũkuona video ĩno Simon rĩ nĩguo nĩeke kaũndũ arie na Kamori ona ihenya. Very true. Thank you mũno director nĩ kuona nĩ watwethera handũ hega mũno Kamori. Rĩu niĩ nĩ ndĩramenya bei no nĩ ngwenda rĩu ũgwetere andũ aya nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgũcererwo Age kĩndũ angĩgwatia. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Mwĩroreri wakwa nani ndacoka gũkũ Saimo K nĩ Kithioko. Nĩguo. No gũkũ nĩ twendetio project cigana ũna. Ĩĩ, nĩguo. Koguo project ĩno tũramĩta Kithioko phase 5. Tũgatinia 50 by 100. Nĩguo. Na twendagia mũgũnda hamwe na title. Ĩĩ, nĩguo. Mbia iria tũkũgweta gũtirĩ kĩndũ mũndũ ongagĩrĩra. Ĩĩ, nĩguo. Ũrĩa ũkũgũra cash, arĩa twĩtaga cash buyers. Nĩguo. Na nĩ twaigire cash nĩ ũgũre ũrĩhe mbia ciothe rita rĩmwe. Ĩĩ, nĩguo. Kana ũrĩhe na wiki igĩrĩ, wiki ithatũ. Very true. Mũndũ ndagetigĩre, akahũragĩra thimũ tũkaranĩria. Ĩĩ, nĩguo. Tũkũmenderia 160,000 mũgũnda na title peke yake. 160 Kenya shillings. Yes. Only. Ĩĩ. Ĩĩ. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment Nĩguo. tugaga ambia buku na kuma 50,000. Nĩguo. Balance arĩhage kĩndũ o mweri, mĩeri 6 arĩkie kũrĩha. Nĩguo. Installment buyer tũramenderia 180,000. Peke Na ũcio nĩ mũgũnda na title. Yes. Igua mĩeri 6. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũhoro ũkĩrĩ haha, Nĩguo. mũgũnda ũyũ ti mũnene. Ĩĩ, nĩguo. Koguo mũndũ ona video ĩno Saimo K nĩ ahũre namba itũ ya thimũ Nĩguo. 0715 99 Nĩguo. 9909. Mũndũ ũkwenda gũka site gũkũ no wĩrehe. Nĩguo. Nĩ ngũkũhe pini na ngwerethere tondũ ona mũgũnda ũyũ ũrakwo betũrũ no ithuĩ twendetie. Aya. Ĩno betũrũ ĩno ĩno ĩno. Nĩ ithuĩ mũgũnda ũyũ ti ithuĩ Ĩĩ, nĩ akĩrĩ wa tayari. Na broti iria ciothe Icio ihutĩtie ciothe. Nĩndaririkana. Twagĩkwĩraga Saimo. Serious? Ĩĩ. Ũharerikĩtwo Ĩĩ, betũrũ. nĩ akĩrĩ Mũgũnda ũcio nĩndaririkana mũgũnda ũcio Yes. tũgĩũtangatha. Ĩni. Twokire tũkĩũtangatha, twaũtangatha hakĩgĩa customer ũmwe akiuga mũgũnda ũcio wothe. Akiũgũra, Ĩni. nĩndaririkana. Rĩu araka Akiuga betũrũ. mũtigatangathe Na rĩngĩ. nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndonaga gũkũ nĩ gũkũ gwande. Ĩĩ, na kwanja gwakoretwo kurĩte mbura nene twarũgamĩte nyeki ya Ĩĩ, tũkinyaga gũkũ. nĩndaririkana. Ĩĩ. Ai, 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 ai. Koguo matwarĩrie mũndũ ũrĩa twĩkaga ũkaheo updated map, ũgathura, ũgecommit Nĩguo. na mũthenya wa site tũgabangana, ũgoka ũkona site Ĩĩ, nĩguo. nĩguo tũtwarithanie wega. Nĩguo nĩguo. Yes. Asante sana Mr. Kamori. Na mũgũnda ũcio no wakĩgwa kuma rami-inĩ ũgũtara makinya maku mĩrongo igana ũkorwo wĩ mũgũnda. Wakĩenda gũka site nĩ ũkũhũra thimũ ĩyo 0715 99 9909. Director, niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga no gũtũrĩkĩria gũtũrĩkĩria Ĩĩ. tũhingie ũndũ ũcio. Ona ndirĩ na ũndũ ũngĩ Saimo, kũmera marathimo. Amen. Ĩĩ. Asante sana. God bless you so much. Na Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere gũ subscribe na kwĩrorera. Asanteni sana.